mai na drips ona ya sack gitunguru kiu gitigutika dehydrated koguo no nginya ukahe mai is very critical. Secondly no nginya ukona the program ya spray program ya drips. Gwenda ukunia kindu kiha ugitua kurora the center of that onion urore gatagate ni ukuona tunyamu twi hau tunyamu tuni turathie na gatagati nona kitu takiu tunyamu tunini no tubuke yatikanyobukire tiga kumbukire iyo ni drips oni dona no watu itoto hau iyo ni drips na twihithaga hau igakorwo iri challenge nene muno hari arimi ni tondu uria gitunguru giko kiumbitwo ha chihia ha center ungiremwo kuhura dawa wega ikinyire ha gatagati tondu dawa nyingi cia drips iko ci contact no ginya ihutie drips nigetha yurage koguo akoke cihithite ha gatagati-ini waremwo kuhura dawa wega ugutura ugahuraga dawa na gutiri undu njikaga. The second thing gwenda kuhutia horo wa mundu uria kugite horo wa bulbing ikyo itana cokia kiuria kiu hena challenge imwe twikaga gitunguru tutire magira gitunguru ni kweheria tuheragiria tiri tumitana githungu earthing up. The moment wale mogwika gitunguru gyaku earthing up gitigotunguha gikorogwo na shape teno nitwanyitana koguo ni ufatie gitunguru gyaku kiakinya kindu mweri umwe na nuthu nikianjia kurehe science ya bulbing wajie kwehereria tiri around the gitunguru nigetha gikorwo gikire buds kihote ku expand then gitunguru gyaku ikona chip gitunguru gikyo gitwa gukirora na koni kiratwire ko bulb giukona na chip twitaga ali miaria mta tugitaga chupa yakorona na chip ya chupa obvious gitunguru kiu kingiraga gitunguru grade 2 koguo no menye naturally grade 1 agikoni shiringi 60 grade 2 tuguragirwo na shiringi 30 koguo menye ni wa lose koguo gitunguru gyaku agika earthing up he maundu meri ni kuhota ku expand na then avoid grade 2. This is chupa ugitukura gitunguru gike iki ni gitunguru gikitwo earthing up njega nikio kina chip na ni gitungu nyabula no witikie gitunguru giki cia handirwo muthenya omwe ona niguo ndakurie tiriri gitunguru ici gitunguru ici handirwo muthenya omwe variety ni imwe na tiri ni umwe na management ni imwe no riri gikiri gitiekirwo earthing up. Another problem kiria gitumaga tukorwo na gitunguru kiage gutunguha ni riria ni mihandire-ini itu gitunguru ndufatie kuhanda more than 4 cm riria uratua kuhanda ndugage tidikiririe thiini tiri-ini fiu ufatie kuhanda 2 to 3 cm iko kirio haha iguru-ini nigetha hote kuona gitunguru giki twanyitana nginya hau nyambura no akiona gitunguru giki cihanditwo ihinda rimwe. Another thing ndingenda kuhutia horo wa gitunguru giki kono utwe ukirora haha oguo gigo yake haha oguo ni very soft kironania gitunguru kiu ni gikuru gitigetie thiko nini kiehere thino mwe arimi aingi mekaga nigu getha gitunguru githi na the moment wa getha gitunguru githi gitingeni na nginya wiki imwe gitaumirite ugitua kurora kiure kiu gitunguru kirari githi kirarengirwo ira na ni ukuona ni kianjia kuruta shoot ni kiambitie duta imagine wina tani 15 na wakirenga gigithi nikianjia kumera ugukorwo na nathari thito ndugukorwo na gitunguru koguo yo ni hathara ningio koraga aribi aingi rauga ni ndirastowete gitunguru giakwa but finally hati undu tweka tondu ni kiamera na guti mundu ngigura gitunguru kimeru koguo ri ufatie kurora the neck ino ni etumaga tumenyeka gitunguru ni gikuru wakihutia the neck hari waigwa ni very soft ri ukamenya gitunguru kiu gitirahota gukiria mai ringi nitwanyitana nginya hau igwenda kuhutiriria kidogo uhoro wa program ya fertilizer na feeding program kwina maundu mere twikaga ni twikaga basil na twikaga fertigation and the best thing agikorwo i mundu wa drips fertigation is the best
corona fertigation yaku tondu fertigation ni hotaga kuhe gitunguru kiu wega na ikahota kurithio na ihenya. Maybe Nyambura tondu horo wa gitunguru no twaririe thiko igire. Ni ngwenda kuhe arimi atondi amento gacamania ringi matwire kuria mbegu cia gitunguru ciumaga. Iyo ni homework ya next time ya part 2. Higoge mugoka ri mundu agakorwo ebangite hau. Koguo thank you muno Nyambura. Thank you muno mundu gwitwo James ndu ukana utufundithia wega biu ndu wigie gitungura ndamenya no kuhutiriria wahutiriria tu ni ru kanigetha turikarike uhoro wigie urimi wa itungura tiguo tumuhore iruhero wega agicokereria gitungura. Nani ndatigwo na muhotani witu wa muthenya wa umuthi kende muhe kanya ga kugeithia andu eri nigetha oke haha ndimutuge. Okay, na nini kugeithia my mom ekuria mucii mwena wa Kabuku, ngeithia sisters yakwa othe na ngeithia kairitu kehau gya kanjitaga auntie getagwo Wangeci tondu gatura kanja tata tutithi kwa magetha smart no muthi Ngai ni akinyaniria ndakorwo ndi thiini wa gipindi giki kia magetha smart ta murimi wa itunguru. Koguo inyothe mugeithike na arata kothe na njuge guku kwa magetha smart ni kwama koguo mwikare mukigeragia guka ni tondu ndungiuka guku inukia uguo ni mucii wotu inotana kabisa. Thank you muno mundu gwitwo Wangeci ukaha Wangeci kindu eko nguthaga no bombastic side eye na mwiso horo ruwe haha next mine gukunjuthagia ehare roroguo haria uri ni arenda gukuona ndigaye na kairitu ka Yuanis nigetha gatikaigete icio yeye haya ndamugira tukahura ruhe niguo rumwe ugui haya Nyuguo. Oh, sawa. Haya, tumore iruhero wega gicokererie giti giake. Wangeci egwitiwa ndari guku kumbanira cindana meciria ndamona ni hau aja na ndamona gerera ngamenya niguo. Hau ne otogukinyia magetha smart hwaini wa umuthi gwendithĩrie hwaini mwega na weekend njega Ngai wamwe akwende akumenyerere wiki ĩno ngĩyũkĩte rĩ ende twacemania ha mũthenya wa Juma nĩgetha tuthome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa indo ngũrani. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabũĩ. Bye bye. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Mwaka wa 2015 nitwambiriirie rugendo rwa kwi andu aitu mugambo ni tukenaga muno ni Inoro indira megutwariria Inoro ikoro mbere muno waigwa ni Inoro iga maundu mega muno na rithie na mbere o uguo mweke ona gwata muci Kenya yothe handu ya ruma ni mwatwa mukirire ukoretwo uri gituge kia bata nikio mweri uyu turagukungwira na tugagucokeria ngatho we mwiroreri witu miaka 10 ya makinya ma uhotani ikeno motaro na mwago anguka naye naona ni wewe Inoro TV. Happy birthday to you. Miaka 10 ya gukenga turi hamwe na giki no kiambiriria gwa senyingi. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount.
Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Ruiru Mabati Factory. Kabuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kereu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Teke na We Go Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Ugenda kwigwatura rwimbororo utasikiza tune yaku ihinya star 812 star 789 hash noririkane inoro niguo mucie wa aini othe. Nikinyabrosi na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shesheni ya Inoro TV. Maria tukuharireirie Inoro miaraho. Ikumi kuragwo ni ituika ria Ndoro mwena wa Elgeyo Marakwet kurumirira mbura nene. Ugithi wa gukungwira miaka 10 ya Inoro TV gucanjamura macambiki mwena wa Sagana. Wici wa kahua guthii na mbere kwagagia arimi kaunti-ini ya Kirinyaga. Batwena ruone magito ndo oragitwo na turona riu tari guo kwenderea kuragwo tutire na yakiri ya wendetera
tutire na haki ya gwitetera to tutire na thirikari guku aikari a Jeff Marmanet kururungana ni hagukuo gitiri. Gatho cia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV tariki ni 1 tuingirite riu mweri wa 11 mwaka ni wa 2025 mwaka uyu urorete guthira. Maya ni maria marikitie kuhanika guku bururi-ini na nginyagia nja wa itoka cia bururi na kaharirio wega ni njorwe citu cia wandiki wamo ni ria kwonjereka gitonga wa Wambui. Tukethiriria ni andu matajiheire 10 ni makuite kuma na ituika ria Ndoro itura-ini ria Chesogot na Murol gicigo-ini kia Ombuge gia Kerio Valley County ya Elgeyo Marakwet kumana na mbura nene iria irekiura utuku wa gukio muthi. Agekira horo mukonde komanda wa borithi gicigo-ini giki niwe Zabron Okoyo kwetukira thimu augite andu 10 nio matete mioyo yao guku muigana wa andu utoikaine ugicaranio naguo muingi ukiorio guikara meritho kuona ona mihango ya ukui ni thararite kumana na muyuro uyu. Na tugithie na mbere ni ati thutha wa ngui na mirurungano guthie na mbere kwihiriria bururi-ini wa Tanzania riu mwandiki munene wa urumwe wa mabururi-ini we Antonio Guterres nionanitie kigiriko giake na akandika ndumiriri mutambo-ini wake wa X akienda andu a bururi ucio metikire kwaraniria niguo kurugamia mirurungano iria irathie na mbere bururi-ini ucio. Kuma githurano gia bururi wa Tanzania gitafanio mirurungano itari ya thayo niyo ikoretwo igithamaka oro gwakia ikuna ngurero ikagumira arurungani na makiria aria makuruhaine na mwena wa mung'ethaniro bururi-ini ucio. Uyu ni undu utaratanyitwo kuhanika bururi-ini uyu orona ningi ni undu utari wahanika bururi-ini uyu gwa kahinda karaihu na riu mabururi matiganite ni mahutitio na njira nene na makiria bururi wa Kenya na Uganda kuria mihango ya biashara na ugendi yambite kurugama. Undu uyu ni ukinyaire nginyagia urumwe wa mabururi na riu kugerera mwandiki munene Antonio Guterres akandika ndumiriri mutambo-ini wake wa X akionania kigiriko ni uria maundu maikarite bururi-ini ucio makiria ikuo na ngurero mirurungano-ini guthie na mbere na kuongerereka. Guterres ndumiriri-ini yake aikitie ritana ria andu gwitikira kuhorera matige guthie na mbere na gututhura ngui na akoria metikire kuhingura murango wa kwaraniria nigetha magiriririe mwanangiko uyu. Niongereire kuga ati urumwe wa mabururi ni wihariirie guteithiriria mihango ya kwaraniria guteithiriria hari kurehe wiyathi wathani-ini na makiria guthingatithia thayo bururi-ini ucio wa Tanzania. Handu-ini ha Inoro TV jitagwo Dan Chege. Negatho Dan Chege. Na tugitigana na icio ni ati atwarithia a ngari aria mahuthagira barabara nene ya Naikuru guthie Eldoret makwamite muhatikano-ini wa ngari makiria ya mathaa 14 barabara-ini ya Sobea guthie Mau Summit na Tiboroa kuria gitumi kia muhatikano uyu gitari kiramenyeka. Athi magitira thabari ciao na angi makirigwo gwa kurira aria methete gwa kurira kuma barabara-ini ya Moro onao mekorete haceke kuona ona barabara iyo iri na muhatikano. Athi makiuria thirikari kwarira mitaratara ya kwaramia barabara ino niguo kunyihia muhatikano uyu. Nyumire Nairobi ngithie Uganda Kampala no riu tutindete guku Naikuru kuma 11 twoka twathi na guku Moro twathi twakora bara ni hinge kwina diversions tena twacoka twaka main road twakora riu matirera mabanganite gubangana tutire handu turi turathi ngwagirire gukinya Kampala rucini nyathie shughuli ciakwa nigetha njoke ndire ndirakinya nginya thaa ici ni andire ica
plan iria nyuma nacio mothe tondu nyuma na assignment yo mothe na njoke o mothe tondu njagĩrĩirwo kuneana report by rũcio Sunday rĩu nĩ kwanjia rĩu a fresh tena rĩu hauti hega ona hanini tũngĩona ũrĩa thirikari ĩkĩingĩrĩra ma expand barabara ĩno ya Naikuru yothe as soon as possible ĩngĩkorwo ĩ wega. Naguo mwago wa gũkũngũĩra mĩaka 10 kuma rĩrĩa ceceni ya Inooro TV yambĩrĩirie nĩ ũratirihĩirwo mũkawa-inĩ wa Nokras Riverine Sagana hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa amemerekia ngũthi a ceceni ĩno hamwe na Inooro FM maranyitanĩire na gũcanjamũra athikĩrĩria na eroreri. Na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, mbura nene ndĩnagiria macambĩki kwĩyumĩria mwago-inĩ ũyũ ũrĩa ũraiyũirwo nĩ ũkengu mũnene mũno makĩria. Mũkawa-inĩ wa Nokras Riverine Sagana nĩkuo gatũrũka mwago wa gũkũngũĩra mĩaka 10 kuma rĩrĩa ceceni ya Inooro TV yambĩrĩirio ratirihĩirwo. Mbura nene ĩrĩa ĩrathandanaga ndĩnagiria macambĩki na eroreri a ceceni ĩno kwĩyumĩria kũgaya mwago ũyũ. Aini a nyĩmbo cia ũgĩkũyũ makĩringithia nyĩmbo iria iramũkagĩrio nĩ macambĩki arĩa maraingataga heho na kwĩinia ikinya rĩrĩa mũndũ oĩ hakuhĩ. Na wamemerekia ceceni ya Inooro TV na Inooro FM makĩnyitanĩra harĩ gũcanjamũra athikĩrĩria na eroreri na ũrĩa mũndũ oĩ makĩria. Vai mutena igua mwetuai mutena igua kaugetano nĩ mũthenya mũnene ũrĩa aikari megwĩkinyĩtie na gũka gũkũngũĩra miaka 10 ya umemerekia wa ceceni ya Inooro TV. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Sagana gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a njĩtagwo Masi wadia wa Mũrĩithi. Harĩ andũ a kaunti ya Nyĩrĩ marĩ harĩa we agamatirona harĩa ũguo andũ a kaunti ya Nyĩrĩ nĩ acio nĩ mangeithia thengio mũno nĩ gũka na ngamũcokeria ngatho mũno makĩria niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtĩka Nyĩrĩ aya tũrĩ aingĩ gũkũ hamarĩtwa njĩtĩka Gĩtonga wa Wambũi. Mũrũgamĩrĩri wa mohoro Inooro TV Lincoln Njogu agĩcokeria eroreri ngatho na kũmerĩra tabarĩra ingĩ njega makĩria hamwe na mohoro mathuranĩre na makindĩrĩku. Na mĩaka ĩyo 10 tukoretwo tukimurehera mohoro, tukamurehera features, tukamurehera tabarĩra mwanya mwanya. Aini Kenya ng'ima makona kanya ga kurehe nyĩmbo ciao tugacithaka. Akorwo nĩ drama ciothe nĩ kũrĩa, mohoro nĩ kũrĩa, features nĩ kũrĩa. Na mĩaka ĩyo yothe mũndũ atukorwo tũhete gĩtĩo mũno makĩria nĩwe mwĩroreri. Mdosi witũ watuga nĩ mdosi witũ nĩwe mwĩroreri. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũkawa-inĩ wa Riverine Sagana kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Njĩtagwo the super lady Mũgũre wa Karũa. Ngatho mũno makĩria Victor Kĩnuthia na andũ a Murang'a nĩ andũ atana mũno makĩria. Ũrarĩ mwago mama. Gũthiĩ na mbere no gũtwĩrorera mĩaka ĩrĩa ĩgũkĩrũmanĩrĩra kumania rĩu na thaa ici. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ rũhonge rwa ũramati wa ũrĩmi na thũgũrĩ ya macani nĩruo KTDA nĩrwamũkĩrĩte tani 30,000 cia bataraitha iria iheanĩtwo kũrĩ ithĩi 71 cia macani guothe bũrũri-inĩ. Ũrũgamĩrĩri wa KTDA ugĩte atĩ ũheani wa bataraitha ĩno ũkambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Gĩcukĩro-inĩ kĩa meri mwena wa Mombatha, arũgamĩrĩri a rũhonge rwa ũramati wa ũrĩmi na wendia wa macani bũrũri-inĩ nĩkuo mekũgomanĩte kwamũkĩra tani 30,000 cia bataraitha na gũthũrima igĩbokerwo marori-inĩ matiganĩte na itanya rĩa gũtwarwo hakuhĩ na arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Ũrũgamĩrĩri wa KTDA ugĩte atĩ bataraitha ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũtwarwo kũrĩ ithĩi 71 cia macani nĩguo ĩkinyĩre arĩmi na ũhũthũ. Arĩmi merĩtwo atĩ makambĩrĩria kũmĩamũkĩra kiumia gĩũkĩte. Bataraitha ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya bata harĩ kwambatĩria ikĩro na ũingĩ wa magetha ma mũrĩmi. Ũguo kuma kiumia gĩkĩroka andũ nĩmegũkorwo makĩanjia kũ receive mborera yao. Na meri ĩngĩ ya kerĩ nayo nĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa China kũrĩa port ya ĩrarĩ yumĩrĩ nyino nĩ racenjia rathiĩ port ĩngĩ hau hakuhĩ
but yauma kuu nayo ni kuonania kugikinya mweri 21 wa November nayo ni gukorwo ya doc nayo ĩngĩ yume in about 8 days koguo gikinya mweri 30 nayo ĩngĩ nĩgakorwo ikinyite koguo nĩ wega kuga tũgikinya mweri 15 wa December gũtirĩ mũndũ tagakorwo receive mborera yake na nĩ tũra regret atĩ fertilizer nĩ racereirwo mũno kĩmera gĩkĩ no ti kwenda gwitũ nĩ ũhoro ũcio tuga wa magoti. Arĩmi arĩa matekwamũkĩra bataraitha ikereka-inĩ rĩrĩ merĩtwo atĩ matigakorwo na wagagu kuona kũrĩ na ingĩ irĩ njĩra-inĩ. Na nĩ njũĩ ũngĩmera nĩ ũkuona nĩ fertilizer mũthaka mũno, very good quality fertilizer. Na twarora tondũ nĩ tũrekĩte ũthuthuria kũrĩa laboratory-inĩ citũ cia KEBS nĩ maramĩhetũkirie ĩna gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Arĩmi marĩendagĩrio bataraitha ĩno na thogora wa ciringi 2,500 harĩ o mũhuko wa kilo 50. KTDA ikiuga atĩ kĩo kĩayo kahinda-inĩ gaka kĩrongoreirio harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ ahorohirio thogora wa ũrĩmi na magetha make mongerereka. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura. Ngatho Karo Kenyugo wa Mwaura. Na tugitigana na icio nĩ atĩ mũmbunge wa Kirinyaga Central nĩwe Gacoki Gĩtarĩ nĩokĩrĩire honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno kumana na kuongerereka kwa ũici wa kahũa mĩgũnda-inĩ, akĩũria mĩtaratara ya mbĩkwo ya kũnina thĩna ũyũ. Ũũ nĩ kumana na kuongerereka kwa ũici wa kahũa mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũratiga arĩmi magĩtara hathara nene kuona aici aya maraingĩra mĩgũnda-inĩ yao mathaa-inĩ ma ũtukũ na mũthenya makoretwo makĩhũrũra kahũa gaka. Moni wa Thuku nĩ aratarĩria ici. Kumana na kuongerereka kwa ũici wa kahũa matũũra-inĩ ma Ndimi na Beti ward-inĩ ya Inoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central, rĩu atongoria nĩ morĩtie mĩtaratara ya mbĩko ya kũhukia thĩna ũyũ nĩ honge cia ũgitĩri. Akiaria mwena wa Kĩaraga na ndia mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki wa Gĩtarĩ augĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha kuona atĩ mũrĩmi nĩ arekĩra kĩo mĩgũnda-inĩ no gĩgacoka gĩkorĩra thĩ kumana na ũici ũyũ, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ no nginyagia honge cia ũgitĩri ciĩke mĩtũkĩ na kũhukia thĩna ũyũ. Thaa ici twĩna list ya andũ 18 arĩa maragũra kahũa ka zero cash na amwe ona tia Kirinyaga mokĩte kũu. Nĩ tũĩ nĩ ciana citũ mara entice kana ciana cia ciari ikatuĩka enticed kinya gũkũndũ maratemire ivua mathi makavũrũrĩre mbere mĩgũnda-inĩ ĩrĩ. Koguo nĩ tũkũria security team tũnyitĩrĩre andũ aitũ a security na tũnyitĩrĩre arĩmi aitũ nĩ ũndũ kahũa nĩ gatuĩkĩte ndora kamenyerero. Arĩmi makoretwo makiuga atĩ ici nĩ maraingĩra mĩgũnda-inĩ ya mathaa-inĩ ma ũtukũ na rĩmwe mũthenya magatua kahũa karĩa keruĩte mbere ya gatwarĩtwo thathaitĩ-inĩ. Koguo nĩ tũkwĩra security team ĩtongoretio nĩ county commissioner Bwana Hussein matuĩke vigilant nĩgetha tũgitĩre arĩmi aitũ a kahũa. Arĩmi aya makoretwo magĩtarĩria atĩ ekinaĩ ya mareterera thikũ ĩmwe mbere ya mũthenya wa thoko wa kahũa na kũrĩa maraiya na njĩra ya wanangi na gũtiga hathara nene. Oho Gacoki nĩ orĩtie aciari kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ ũreri na njĩra ya gũthikĩrĩria na gũtara ciana rĩrĩ rũtha rũrũ rũrĩ rũnene, kuona atĩ nĩ hĩndĩ maigagĩra mĩtondo-inĩ, akiuga atĩ rũtha rũrũ arutwo nĩ mahenagĩrĩrio na kũrika ũhũthĩri-inĩ wa ndawa. Ndĩna ma tũtikwenda ciana tũkĩvingũra cukuru tũgĩkorwo na cia igĩte na ikuĩte nda kana cingĩ irathiĩ ciambĩrĩrie kũnyua madawa ya kulevya, koguo tũkuga tũnyitanĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩaraga na ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku. Nake president wa bũrũri wa Tanzania nĩwe Samia Suluhu Hassan nĩwe mũhotani wa gĩthurano bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ũũ nĩ kũringana na kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ ũyũ. Samia ahotanĩte na gĩcunjĩ kĩa 97.6 gĩa kura iria ciothe iraikirio. Ona kũrĩ o ũguo, athũrĩmi a ithurano ici kuma mabũrũri matiganĩte nĩmekĩrĩire nganja waragania wacio kuona irarĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratigire aingĩ matete mĩoyo yao, nguraro na wanangi wa indo. Na Dr. Samia Suluhu Hassan wa CCM alipata kura 1,913,866 sawa na 97.66. Na mtangaza Dr. Samia Suluhu Hassan
kwamba amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Tucoke guku bururi-ini kuria gukinyanagiria na riu andu 380,080 nio mari na mathiri ma ngombo cia githomo iri heanagwo kuhetukira kigina kia HELB thiri uria ukinyite bilioni 42 na kuringana na afitha murugamiriri wa kigina giki niwe Geoffrey Munari aria matongoretie hari kwaga kuriha thiri uyu ni marigitari ataria mathabu na mainjinia undu uria ukoretwo ukihinga murutithirie mwega wa wira wa kigina giki. Akiaria ari mwena wa Naivasha hindi ya gikaro na andiki ya mohoro, Munari augite ni marutithanagia wira na honge ngurani cia uheani wa marwa ma wira kuria aria matarihite maandikitwo itemine ria kugeria gukinyira mbeca ici. Akiuga kwa ihinda riri makoretwo makiamukira ciringi milioni 500 o mweri na ikoretwo ikihuthika kurihira arutwo eru. Munari augite ni undu wa kieha kuona aria makoretwo mafataritio ni kigina giki getira mateithia no makoretwo makinirira ruhonge ruru ciande gwakinya ni kuriha. 530 defaulters. And how much are they holding? 42 billion. If we had this 42 billion today, it would be a very good story because we will not be talking about any deficit anyway. This is a pain point. And out of these 380, 109 were able to, actually their loans matured this year. That is the most current. So if you remove from the 380 and remove 109 students, it gives you a difference of about 270,000 students from the previous years. The current cohort that matured this year, and you can see the graduations we have had, is 109,000 students who have just finished university. Now, the repayment status per profession, you can see the best payers over the years have been teachers. And mainly this is because they pay through TSC. I must commend that TSC has been very, very supportive, and they have been able to support this cause. Today, every month, we are getting over 200 million check from TSC. Out of the 500, I say 200 million is from TSC. Nacio tharikira ni ithiete na mbere gutafanio bururi-ini wa Sudan igitafanio ni gikundi kia mbirarũ cia uregani nicio RFS kuma bururi-ini ucio. Gikundi giki na kiria gikoretwo gikienda kugarura thirikari ya bururi wa Sudan riu gikirikana kuraga makiria ma andu 1,500 kwa ihinda ria thikũ 3 hituku. Kwa bosi na ndeto eno makiria. Gikundi kia uregani kia mbirarũ cia Rapid Support Forces RFS negithiete na mbere gutafania tharikira bururi-ini wa Sudan ikiuga nikirikitie kwigwatira mucii wa El Shafa, Sudan ya irathiro. Gikundi giki na kiria gikoretwo gikihurana na mbirarũ cia bururi wa Sudan niguo kwigwatira utongoria wa bururi uyu riu gikirikana gukorwo kiuragite makiria ma andu 1,500. So yesterday we received horrific news from the colleagues of the Sudanese Red Crescent. 5 volunteers were killed and 3 got missing. And actually the good news today is that one of the 3 was found. So now only 2 are missing. Kanjo ya urumwe wa mabururi ni kumithitie giko giki kiuga uku ni kwagarara ihoto cia o mundu kuona andu aingi ni mathiete na mbere kunyarirwo bururi-ini uyu atumia na ciana makinyamarika makiria. Despite commitments to protect civilians, the reality is that no one is safe in El Fasher. There is no safe passage for civilians to leave the city. There are also reports of large-scale atrocities perpetrated by the Rapid Support Forces in Bara, in North Kordofan. Kanjo ino ikiuria aria othe mari na hinya wa kungethanira na bara ino kuingirira niguo kuhorohia na kuhonokia mioyo ya muingi bururi-ini ucio. Immediate and robust action to stop the atrocities against civilians. Stop arming this violence. Insist that stopping this conflict is more important than any narrow political or commercial interest. The United Nations will continue to call for all those with influence to act now to prevent further violations and atrocities.
Bara ino ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu. Mbirarũ ici cia RFS ikigeria kuhotomia utongoria wa mbirarũ cia Sudan. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Ngatho Ikua wa Boshi na riboti yo kuma bũrũri-inĩ wa Sudan tukimendithĩria thayũ ukorwo gicokerera nĩ ratuhe ihinda inini tu rĩa kũrikĩria no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Tachia hao mwiroreri wa Inooro TV kuma musi munene wa Beijing, China. Goya mwekyo yogo gucokeria ngatho we ukoretwo ugitwarana na ithui ikinya kwa ikinya miaka 10 ya umemerekia wa ceceni ya Inooro TV kuma moboro onginya tabarira eginyaneru na tondu ndugu ni makinya ngakwivoya uthie na mbere na kukinyukia na ithui na tuthie na mbere na kunyitanira. Bururi-ini wa Kenya majitaga Mase Wadia wa Muriithi ede musi munene wa Beijing, China diretwo Shishi Shaho ogwo ni kuga muiretu mukeni. Inooro FM na Viusasa tunakuletea road show moto ya Jipange na Viusasa mashinani tarehe 29 Oktoba hadi Jumamosi tarehe mosi mwezi wa 11. Ni burudani moto huku ukipata nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tarehe 31 tutakuwa Kiriaini, Irima, Keirathe, Rwathia, Kagema, Gakira, Kanyenyaine, Kerure, Githabo, Kahatia, Gatuya, Kaga, Gashosho, Karega, Marume na Kagodoine. Jumamosi tarehe mosi tutapitia Maragwa, Kaharate, Kirere, Kegumo, Rwathia, Kagema, Gakira, Kagare, Makoboki, Dakaine, Gatora, Shomo, Ruegetha, Kirwara na Gatonyo. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Lucy Ng'ang'a. Watangazaji wa Inooro FM pia watajaja huku wakiongozwa na Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karibu Mokorino, Jonato Gekonyore, Kembiti wa Getao na Vincent Atea na Obachi Machoka. Ni Jipange na Viusasa mashinani na Inooro FM. Ni mwathani unjikiire u matuko-ini maya ni anjikite wega na akajehereria thoni cia kumenwo ni andu. Kiumia giki tariki 11 mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. Ngai niwe turathimaga na ithuĩ no nginya turumirire kiugo giake. Ndirakwirire tutirirumagirira ciugo cia andu, turenda kurumirira kiugo kia Ngai. Tukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma, mishumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery etari marehi guothe bururi-ini na marehi ma kahora kahora. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0709-368-000 kana sherere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mwega Jitugo Paul Waiganjo hihi niwe kuma tauni-ini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugunda-ini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiku ciguka. Deposit ni 50,000, balance urihe na mieri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamakis na
milioni 1 ona kuonya hururu gwa Kongo ni 200,000 kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 na utushere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Neguo kwegera na sikiza tune ya rwimbo ruru thimu-ini yaku hihinya *860 *419 hash. Ririkana Inoro ni mushi wa aini all. Twacokererio ringi na ni ngatho ni guthie na mbere na gutwirorera. Thirikari nä rå gamä tie å gå ri wa iria rä a må tu kuma mabå rå ma nja ikiuga nä njä ra ya kå gä tä ra arä mi a iria kumana na thogora må ru. Kå ringana na minista wa å rä mi nä we Må tahi Kagwe, wongerereku wa wendia wa iria gå thiå rå rå kio onaguo nä å rå gamä tie kuona kaingä nä å racå ngä rä ria mä rimå ta å rä a Macä wa Ndia wa Må rä ithi aratarä ria. Murimi wa iria riu no ahumuke thutha wa thirikari kurugamia uguri wa iria ria mutu kuma mabururi manja undu uria kuratwika ukoretwo kiuna murimi guoko ni undu wa kuguriro na thogora wa thi. Thirikari ni rarora muno uhoro ucio tondu tutikwenda andu aria marathaka na iria kana gutwaraga iria ritari riega ukaigua ciana citu ni irarwara tondu iria ritirarorwo. Akiaria ari thukuru-ini wa Dairy Training Institute Naivasha, Minister wa Urimi Må tahi Kagwe atariirie mathina marimukanagia na wendia wa iria ria kuthiururukio akiuga onario nirirugamitio na kuri andu mari na kuu mitai-ini aria angi mena kibikibi ukona mundu akuite iria na nduramenya iria riri riumite ku maundu macio nturarora muno nigetha tuka make sure ati hawking ya iria no mwake irugamio nigetha tuhote kuroraga iria riu na njira njega. Ere ta njira ya kugacirithia maketha ma murimi wa iria kaunti-ini cia Naikuru na Nyandarua, thirikari ni bianite makiria ma macini 10 cia kubebia iria gicigo-ini giki. No riu tondu mahe coolers ni marihotaga kuiga lita nyingi muno kiuta 29,000 iria marigaga na nigetha iria riu ritikore likaigwo na njira njega ligacoka likendio. Munini wa gavana kaunti-ini ya Naikuru David Kones ogite urimi wa iria ucangagiriria ukuri wa kaunti na ciringi bilioni 14 o mwaka besa iria ibitukagira thothaiti-ini cia iria. Improved cooperative management ensures farmers receive fair returns and stable. Equally, transformative has been the expansion of milk bulking and cooling capacity. Ibida-ini o riu aciari ni moritio kureka ciana ithome maundu megie utungati wa ng'ombe na gutua urimi uyu ta biathara o ta biathara iria ingi. Ngeribotera Inoro TV, njetago Macĩ wa Ndia wa Må rĩithi. Nĩ ngatho mũno makĩria Macĩ wa Ndia wa Må rĩithi. Nao aikari a itũra ria Jefi wodi-ini ya Marmanet kũu nĩ kaunti-ini ya Laikipia ni marorũnganĩte magĩtetia kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Matũkũya mao matumũrĩtwo nĩ kũũragwo kwa mwĩrĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ na njĩra ya ũnyamũ, na maratetia honge cia ũgitĩri gũkũ magĩciorota nĩ gwĩkururia gwĩtĩka mbu yao na ningĩ kwaga gwĩka ũtuĩria mũkinyanĩru rĩrĩa ngero ta ici ciahanĩka. Gĩthũi wa Wairimũ arĩ na ũhoro makĩria. Aikari aya makitia miaki ya tairi barabara-ini nene ya kuma Nyahururu guthie Rumuruti magitetia kuragwo gwa Susan Nyambura kana Magi uria wirega kuragwo na mwiri wake gutigwo na nguraro ire na magigi. Magi araragirwo gikuo kia Onyamu na Magi orire date 19 Sunday. Ndocoka kwa bwana kuma 2020 ino Sunday no era Sunday no era riho. Arora twamuonire ku fefeine no ikwanja. Ekiro ko kia Onyamu na twena ruo ne Magi tondu oragitwo na turona riu tari gwo tukwenderea kuragwo. Tutire na yakiri ya gwĩtetera
tutire na haki ya gwitatara to tutire na thirikari guko. Maugite ni gukoretwo na ciiko cia andu kuhithukirwo ni batoni cia meitu ikamabora indo ciao kumatigana nguraro nyingi na ringi gucungiriria ikuo. Tumekuwa na shida ya insecurity kuanzia kitambo. Huku Jefi wanaume wameuawa, wanawake wanalepiwa, wanaume wanafanyiwa sodomization na hakuna haki huwa inatendeka. Tukienda kwa polisi hawafuatilii mambo. Tunaambiwa watu inafuatiliwa, hatujaisikia kuna mtu ameshikwa kwa sababu ya hizo mambo. Tumeuawa kutoka watu almost 20. Mwaka jana tulikuwa na mtu mmoja alichijwa tu hapa. Askari hakuna kitu walifanya. Hata transfer hawapigwi, wako tu hapa. Ni kama kuna ukola wanafanya ndio wakae hapa. Kuri muiretu oragirwo na haha agekirwo miti ginya na guku rungu na macuba na andu gutiri kinya riaki gutiri mundu wanyitirwo koguo uria ringi aria moragire ucio ri no maroragire magi. Morotete maabitha a borithi ni kwaga kugathika mitaratara meiganu ya kuhurana na wiki na yuyu. Tuagirikia kwira OCS atuteithiririe ujama utundu oyete action yone mwe unocio kinya ne morepanie utundu eketwo na tashto hatu kedi madi justice ya magi biwari waro mada utora maturage. Thirikari ndirafuatirira undu tocio na ndirafuatirira ginya kiria maundu makuragwo manyitanagira maundu matari bata no maria mena bata matire na thina namo. OCS wa ceceni ya Oljabet Joseph Motiso ni oritie ikaria ya kugia na wetereri ni amu utwiria wa ciiko ici ni urathi na mbere. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Nĩ ngatho Githui wa Wairimu. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ nĩwe Ephantus Kimotho nĩ acerete thoko-inĩ ya Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo. Ũũ nĩ thutha wa mateta ma mũingĩ ma kũrengerwo thitima mahinda kwa mahinda. Akiuga nĩ nginyagia kũngĩgĩa na kĩhonia gĩa gũtũra. Kimotho aumagaritio ni mainjinia kuma ministry-inĩ ya waki wa manyũmba nĩguo kũgĩa na mĩtaratara mĩrũmu ya ikĩro cia sora iria ikũgathĩkwo gũkũ Kajiado. Thutha wa onjoria thoko-inĩ ya Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo kũhe thirikari ya Kajiado thikũ 7 ĩkorwo ĩtuithanĩtie na kũnina mathĩna marĩa marĩ thoko-inĩ ĩno, ũmwe waguo arĩ wa wagi wa thitima, rĩu marorete kwa ũrwo mũrigo ũyũ kaimana. Hakikisha kwamba hiyo generator itafanya ndiposa mambo ambayo yalikuwa yamesema soko kufungwa kwa sasa hiyo mambo tulitupilia mbali. Najua mambo inaenda vizuri. Nakumbuka mlitupea siku 7 lakini siku 7 hazitafika. Mkiona PS hapa sinamaanisha tumeanza kuneutralize hiyo maneno na mwisho ya hiyo yote itakuwa sawa. Ũũ nĩ thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Ephantus Kimotho gwĩtĩka mbu yao na kũgerera kũrĩ honge iria ibatiĩ ta ministry ya waki wa manyũmba macerete thoko-inĩ ĩno nĩguo kũgĩa na ũtaũku wa kĩhonia gĩa gũtũra arĩ kĩo kĩa ũtambia wa solar thoko-inĩ ĩno. Nĩ gũkĩte thutha wa kũigua kĩrĩro kĩa andũ arĩa makorwo makĩenderia thoko ĩno makoretwo makiuga nĩ matinirio thitima na makauga matihotete gukorwo makiruta biashara yao wega yakinya utuko. Amwe makanjira kinya matua kwendia indo maroka makora ona maranengero mbeca fake. Riu ndaiga njuke tuone ni atia tungiteithania nao na itano kane horire PS colleague wakwa bwana Charles Hinga ndamwira no nyende tuke na engineer zake niguo mote gukaweka assessment na nio tokire nao haha nio tuma nao haha alia ni moka weka assessment niguo muone possibility ya gwikira solar niguo tuote go save cost na tuthenie turikie mathina maya ma ukoragwo atĩ tũratinirio thitima tondu wa ukorwo tutarehete bill. Nĩ mũbango ũtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ MCA wa Ngong'u Mbereri Mwaura hamwe na onjoria gũkũ. Sisi tunajua venye umefika hapa. Hii shida yetu ya stima kila Disemba ikielekea stima zinapotea. Tunasukuma mpaka January tunarudishwa stima February. Kuanzia leo kwenda mbele mimi najua tutaanza kutatua hii shida. Thoko ya Ngong'u ĩkoretwo ĩrĩ na thĩna wa kũrengwo gwa thitima mahinda kwa mahinda. Ndeto ĩrĩa kũringana na onjoria gũkũ maugĩte ĩhotomagia mũrutĩre wao wa wĩra na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarie. Nayo thirikari nĩ thingatĩte makanitha gũtindĩka mũingĩ kũrĩha marĩhi mao ma SHA itemi-inĩ rĩa kũmĩteithĩrĩria kũrĩha mathirĩ marĩa ĩrĩ namo kũrĩ mathibitarĩ. Nĩrĩo ihoya rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mwandĩki mũkaru wa motungata ma ũrigitani Ouma Olunga
Hĩndĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 224 a thukuru wa mathomo ma ũrigitani wa Consolata kaunti-inĩ ya Nyeri. Na torĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria, rĩtana rĩrĩ arĩkĩtie thutha wa mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria gũkaya atĩ mathibitarĩ ma kanitha gũkorwo mathinĩkanĩtio nĩ mathirĩ rungu rwa SHA. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩra mathibitarĩ marĩa materevagwo nĩ makanitha bũrũri-inĩ matinaobanĩrio nĩ mathirĩ ũndũ matekũhota kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ, thirikari no ithiĩte na mbere kwĩnyĩrĩrio kũrĩa mathirĩ marĩa ĩrĩ namo ma mathibitarĩ maya. Fighting for life. Mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria gĩiki ihoya rĩrĩ kũrĩ thirikari hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a mathomo ma ũrigitani thukuru-inĩ wa mathomo macio wa Consolata kaunti-inĩ ya Nyeri. Erĩte mwandĩki mũkaru wa motungata ma ũrigitani Ouma Olunga mathirĩ ma mathibitarĩ maya mathiĩ na mbere kwaga kũrĩhwo nĩ kũrĩ motungata mekũrũgama. Those difficulties that we are facing, our peers, let's find ways we can address them. Let's find ways that do not have to be loud, don't have to be acrimonious. I think we all want the same for our patients, the same for our nation, and the same for the health system. Na ona thengia wa kwĩranĩra mathibitarĩ marĩa marĩ rungu rwa kanitha wa Gathoreki nĩ megũthiĩ na mbere kũheana motungata kũrĩ Akenya rungu rwa SHA, Muheria orĩtie thirikari kũmathikagĩrĩria rĩrĩa makaya amu mathirĩ macio makoretwo matekũrĩhwo ona thengia wa mũgũthũrimũ maita matangĩtarĩka. And where we may perhaps be overstating things, let's talk, but at the same time listen to when we feel that the world, the rock is pressing us and crushing us. Ĩndĩ Olunga ũrĩa gwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ athingatĩte makanitha kũhunjĩria Kenya bata wa kũrĩha marĩhi mao ma SHA marĩa arauga nĩmo mataraigana gũtigĩra rũhonge rũu nĩ rwarĩha mathirĩ maruo kũrĩ mathibitarĩ. If we work together in building the domestic resource that we need to finance healthcare, that way we will not fail our obligation to support hospitals, including the hospitals like Consolata Mathare. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Nayo ministry ya mĩgũnda bũrũri-inĩ nĩ yanjĩtie kũheana taito cia mĩgũnda 2,000 kũrĩ amemba a thothaitĩ ya ene mũgũnda mwena wa Gatanga kũu nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Na torĩa mwandĩki wa mohoro Joseph Wachira aratarĩria, mũgũnda ũyũ wagatirwo nĩ arĩmi a kahũa a Irera mĩaka-inĩ ya tene kũrĩa oroho memba aheanaga cia 2. Wabici-inĩ cia thothaitĩ ĩno ya Kario Gĩthingiri nĩ kuo maabitha rũhonge rwa mĩgũnda kuma wabici-inĩ ya Murang'a, DCC wa Gatanga na mbũtũ yake ya ũgitĩri oro hamwe na memba thothaitĩ ĩyo mekinyĩtie mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa taito. Mũrurumo-inĩ wa mbere taito 267 ikĩheanwo. DCC wa Gatanga Damaris Kimondo akiuga thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra oro memba nĩamũkĩra taito yake mbere ya mũthia wa mweri wa 11. Na society no ina makiria ya taito 2,000 iria ci process-inĩ ya kũrutithio, na nĩ njũĩ andũ nĩ makena arĩa mona taito ciao mũthĩ na arĩa metereire nao nĩ cigũka, na waziri atwĩrĩte ici cigũka within 1 month. Wale members wenye tunawapatia title kwa sasa ya kwamba ministry itaendelea na kazi yake ya kupeana vyeti vya shamba, na katika kupeana vyeti vya shamba tunapewa records zote kutoka pale kwa ofisi ya society. After mwananchi amemalizana na ofisi ya society, ndipo zinapelekwa pale kwa ministry ambapo waziri ameweza kusaidia wananchi kupata vyeti vyao kupitia ile titling center
ya Wizara ya Ardhi. Atafadiria mĩhang'o ĩno kuma ofici-inĩ ya minista wa mĩgũnda matarĩirie atĩ ũheani wa taito nĩ ũkũhukia ũici wa mĩgũnda. Na mũndũ aheo taito yake rĩu ũhoro wa ũici nĩ wakinya mũico. Na no tũroiga atĩ mũndũ acoke athiĩ kũrĩa Mũrang'a tũingĩrĩte thĩinĩ wa digital. Aingĩre thĩinĩ wa AdhiSasa na waingĩra thĩinĩ wa AdhiSasa mũgũnda waku rĩu ũrĩ transactaga kana ũrĩkaga biacara ya mũgũnda waku o ikarĩte gwaku nyũmba. Amemba arĩa mamũkĩrĩte taito cia igai rĩao makiuga nĩ mekũhota gwĩkũria. No rĩu intervention ĩyo yoka nĩ yangenia mũno tondũ ndĩna iratathi rĩrĩ ndĩna taito rĩu ona gwaka nĩngũhota gũcetũ family yakwa na otoguo mwaigwe mĩaka 15 ti mĩnini wetereire taito. Nĩtũkenete mũno ũndũ wa minista witũ tondũ nĩ ũtũmĩte wĩra wothe ũhoteke tondũ nĩatirikanĩte na mũgũnda ũyũ mũno kinya agatũma tũreherwo taito o mũgũnda-inĩ na maita maingĩ taito mũno gũthiathiaga kũmĩetha no ithuĩ twareherwo mũciĩ na nĩtũkenete mũno. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Nao ethari ngũĩ cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 na arĩa maikaraga itũra-inĩ rĩa New Canaan mwena wa Pipeline icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru makũngũĩire wĩhani wa thirikari harĩ kũmagaĩra mũgũnda mwena wa Kisimajoro ũndũ ũmwe na Donga Farm mwena wa Subukia. Mũingĩ ũyũ ũrĩa ũtũire gĩcagi-inĩ gĩkĩ ugĩte nĩ ũherithĩkĩte kũigana kwa mĩaka 17 mĩhĩtũku. Rĩu marĩ na itanya rĩanĩrĩra rĩa President Ruto rĩtikũhĩngĩcwo nĩ kĩndũ kana mũndũ. Robert Wamaina mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe ũrĩ na ici. Hĩndĩ ya icera rĩa kĩwĩra rĩa thikũ ithatũ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo President William Ruto ereire etharia ya ngũĩ ũgai wa mũgũnda ũndũ ũmwe na bahasha ya kĩmanjĩka gĩa ciringi 20,000 kũmaumagaria kũrĩa mabatiĩ gũikara. 20,000 kwa familia 900 ni shilingi milioni 18. Sasa nitapatia huyu mungwana. Kesho hapa we unashika 20,000 unaenda kwa shamba yako. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩgĩkũngũĩrwo na njĩra nene nĩ aikari aya na arĩa matũire mahatĩkanĩire itũra-inĩ rĩrĩ rĩa New Canaan kwa mĩaka 17 mĩhĩtũku. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa president ũrĩa arokire na aratangatha ethari ngũĩ othe matwarwo mĩgũnda-inĩ na maheo 20,000. Ngatho citũ cia mwanya nĩ kũrĩ president nĩ ũndũ wa gwĩka gĩko kĩu nĩ ũndũ tũtũrĩte gũkũ na mĩaka yothe tũhinyĩrĩrĩkĩte atĩ mĩaka 10,000 nĩ gũkaga gĩkeno na mũthenya ũmwe. Mũthenya ũrĩa Ruto arokire haha ithuĩ nĩ tũraiguire gũcokia ngatho nene mũno. Mũingĩ ũyũ wagũrire mũgũnda ũyũ wa eka 16 na mbeca iria maheirwo nĩ thirikari marĩ bamĩrĩ 916 kũrĩa maikaraga mahihinyanĩte. Twacinĩirwo indo citũ tũgĩkorwo tũkĩihũria fomu cia fidia tũkorwo tũkĩrĩhwo mbeca citũ. Fomu icio cigĩkorwo cina mbeca nyingĩ mũno. Kibaki mwenyewe akiuga handũ ha kũhe andũ aya mbeca ici nĩ maheo mĩgũnda nĩgetha matũre maririkanaga. Koguo mũndũ wothe wĩkĩra meciria make atĩ ithuĩ nĩ mũgũnda tũheagwo nĩ kũrĩhwo tũrĩhagwo indo citũ tondũ ciacinirwo ciothe ikĩborwo ciothe tũkiumĩrio gũtũ tarĩ kĩndũ. Handũ haha nĩ tũhihinyanĩte na mana ciana citũ. Ũira wa mana kĩhoto mũndũ ageragia gũcokia nguo akaremwo. Ciana citũ ingĩkua kana ingĩrwara mũno tuge gũkua tuthiaga gũkora gĩkaria na gĩkaria nĩwe twĩraga tũtirĩ ithandũkũ tũtirĩ kĩ nĩwe ũrutaga akaruta nginya irima. Aikari aya rĩu marĩ na mwĩhoko wa gũthamĩra mũgũnda-inĩ thutha wa thabarĩ ndaya ya cira thutha wa ũrĩa ũngĩ kũrĩa mũthenya wa ira maratindire na atongoria ao wabici-inĩ cia mũtabania wa mĩbango ya thirikari gĩtaro kĩa Rift Valley kwarĩra mĩbango ya ũrĩa megũthamĩra mĩgũnda-inĩ na wariĩ. Kuma president yatangatha nĩ tũthiĩte tũgacamania na regional commissioner na county commissioner na makaria na makabanga koguo kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere. Nĩ ingĩhoya president ũguo ahĩtũkirie mena gĩkaria mabuatirie mĩgũnda ĩyo biũ tondũ twĩna andũ mendaga gũtũtunya mĩgũnda ĩyo na meho na tondũ mũtumia ũcio no ohetwo wĩra wa mĩgũnda aretwo atĩa etagwo arĩci wa Homeri oke na ihenya. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa New Canaan Pipeline mũciĩ-inĩ wa Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina. Nao maabitha a borithi mwena wa Moro nĩ maikĩtie ngono arũmeri arĩa nĩ ekwĩrwo a ũici
magikuruhanio na gubunjwo na kuywo kwa indo itiganite wabici-ini ya NGCDF tauni-ini ya Moro mweri muhetuku. Kamanda wa borithi mwena wa Moro niwe Timon Odingo augite mwekwirwo omwe uria ni mwanake wa ukuru wa miaka 24 aikitio ngono thutha wa kuoneka mbica-ini cia CCTV hindi ya wikinayo ucio. Guko nake umwe ari fundi wa indo cia thitima uria nyitikanite na imwe cia indo cia uici imwe iria ciairwo ni ciothukitio mucie kwa mwekwirwo omwe. Hamwe nacio ari mutambo wa computer, mashini ya shafa, laptop hamwe na indo ingi cia thitima. Muikarigiti wa NGCDF mwena wa Moro Jane Gachathi ni atogeretie weruteri wa maafitha a borithi mwena uyu wa Moro. Wanaume wawili, mmoja ndiye alikuwa amehusika kabisa kwa hiyo wizi na alikuwa ameiba vitu kadhaa ya electronics which we have recovered almost 98%. Ofisi ya jikoni waliiba meko 6 kg meko na masufuria na vikombe. Muthi ni turacokeria idareo ya usalama ngatho tondu ni macokete kunyita mikora iri iria iranyitekanire na indo iria ciajirwo kuria wabici itu tondu kuringana na CCTV footage iria ciothe cioirwo ri ni ciamerekeria nginya ni andu acio marutire wira uriku na ngoria andu mawabici na andu aria marutaga biashara twekire CCTV mawira-ini maitu tondu uguo noguo tungihota guteithania na andu aya matuteithagia kuiga usalama katika matura maitu. Nayo kamiti ya waki wa nyumba cia thogora wa thi bunge-ini ya bururi riu ni yugite kwaga unyitaniri mwega wa thirikari ya kaunti ya Kiambu na thirikari nene ni gutuikite muhinga hari ukinyaniria wa tabarira ici. Maritia o mari mwena wa Kiambu tauni thutha wa guthurima waki wa nyumba ici cia muigana wa ciringi bilioni 5.2. Hali tumeifika na tunapata haiendi vizuri, na hapo tumeongea na tumehakikisha kwamba tumetoa pia our instructions kenye inavaa kufanyika. Na hapa tumefika kazi mzuri inaendelea, anga ilianza juzi. Ya county ni yaregire na migunda tondu ungirora migunda mingi ni yatuikire devolved na nikioro na gutari na project maximization ya project tiga kuria kwina migunda mingi ya thirikari nene no ungirora county ta Naikuru urore county ta Embu county hare na wiguithania wa thirikari nene na thirikari ya county project irathie na mbere ni cina makiria ma bilioni 100 and above that. Koguo no twende ku insist governor migunda ya county area ikuo arekererie nyumba ciakwo tondu igukorwo ikiunwo na ikari ya Kiambu na mbeca cio iguka gutigwo guku kuri andu a Kiambu nigetha wira ucio thi na mbere. Committee ya housing na twaigua nate ni gukora na kiru gitagwo CSR ikoragwo ati project eno ongorano over 1 billion itugucoka nithu twakirwo thukuru na turenda thukuru haria Kirigiti twakirwo thukuru ya Kirigiti primary school na ogoro gutikotekana uguo twakirwo thukuru ta ya Ngego thukuru ya Kiambu primary thukuru ya Mugai Shegesha niguo andu aguku makorona na maiganira na maigua they are part of this project. Tuhomoke rita ria keri na undu gathie kurania mwe turacokereria na mohoro iharo-ini. Ukire mwega mwiroreri wa Inoro TV ni nditawarigia ni ngatho ndiracokia Inoro rigikungwira miaka 10 iyo memerekia kuma riri yahingurire ni ngatho ndiracokeria Inoro ni gukorwo ati ni manyitiriire kuma riri ndanjirie gutwara movie ciakwa kou utihingo matathakagira ni ndiramenya Inoro ni mutuharirie maundu maingi mega na ni njetereire Ngai amurathime na gutire guthira mitambo Nikinyabrosi na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega.
ndiremuthikagiriria na ndauga nginya uhiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu. Mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini. Riu twina mugunda mweru uria twendia 550 na wari hakashi tugakonderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Woka ni ugima waku wa mwiri na thayo wa meciria. Santa Mo Hospital Keno Murang'a ni thibitari wihotanĩire ũrigitani-inĩ wa mĩrimũ ta ENT, goita, kansa ya nyondo, fibroid na wagi wa ciana, oro hamwe na mathĩna mothe ma atumia. Ũkogomane na timu ya marigitari marĩ na ũmenyo mũnene na wamũkĩre ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndũgeterere ndariri cikwĩhĩre. Tũũrĩra thimũ ũmũthĩ 0722-887-596. Santa Mo Specialized Surgical Hospital Keno Murang'a. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shua. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gardens, 50 by 100. Baine, shua. 830,000 cash. Mugodoyo, 300 meters Kuma Canal Maru Highway. Kulewe right here, Kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town, BD House, that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Ruiru Mabati Factory, abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town. Ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Tho iguthie na mbere na gutwirorera twacokereria na riu tuingire iharo-ini kuria
Ligi nene bururi-ini ya mubira wa maguru niyo KPL niraingirire raundi ya mugwanja umuthi kuria gubangitwo ngucanio ithatu umuthi na ingi ithatu ikiraririo rucio iharo-ini itiganite. Ngucanio ya mbere umuthi ni gatagati-ini ga timu ya Nairobi United na Sofapaka iria irathie na mbere kahinda-ini gaka kuria igucokwo ni ngucanio ya Kakamega Homeboys na Tusker iria guthakirwo kiharo-ini kia Moi Kisumu. Mbere ya Kenya Police ihingite ngucanio cio umuthi na timu ya Posta Rangers ari ngucanio iria iguthakwo kiharo-ini gia Kasarani. Thaa imwe cia hwaini ngucanio ici ni igathie na mbere rucio kuria Bidco United ikanyita ugeni APS Bomet. Murang'a Seal ithakire mucino kuria Brighton ikunyita ugeni Leeds United na London guthaka na Fulham guku Nottingham Forest gibangirwo ngucanio mucie na Man United. Naguo thaa igiri na nuthu gukorwo na London Derby gatagati-ini ga Tottenham Hotspurs iria ikunyita ugeni Chelsea nayo Liverpool itirihe ngucanio cio umuthi na Aston Villa thaa ithano. Rucio West Ham 11 guku thaa Negatho muno makeria ni gutwirorera na gutwihoka miaka yo 10 tukoretwo guku na ginya ria makinyaniria mutamburuko cio wa mohoro gatho cia mwanya muno makeria ni ria kwanjiteka gitonga wa Wambui yana miaraho miega. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Mwaka wa 2015 nitwambiriirie rugendo. Rugendo rwa kuya ndo itumugambo. Ni tukenaga muno ni Inoro indira megutwariria. Inoro ikoro imbere muno. Waigwa ni Inoro iga maundu mega muno. Na rithie na mbere o uguo. Mweke ona gwata muci. Kenya yothe handu ya ruma ni mwatwa mukirire. Ukoretwo uri gituge kia bata nikio mweri uyu. Turagukungwira na tugagucokeria ngatho we mwiroreri witu. Miaka 10 ya makinya ma uhotani ikeno motaro na mwago. Anguka naye. Naona ni wewe. Inoro TV. Happy birthday to you. Miaka 10 ya gukenga turi hamwe na giki no kiambiriria kwa senyingi. Ni Kenya Bros na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Niĩ ta mũjumbe wa DRGK Kariuki nĩ gwendithĩria aruto aitũ othe a grade 6, grade 9 na form 4 success in your exams
na toria Nelson Mandela augire, education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kumwendithĩria hinya wa Ngai na muhote gwĩka igeranio wega na muhotane. Ngai amũrathime. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars and taste the magic of the winelands. And the best part, for Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta, ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*287#. We aranjĩrire atĩ Shifu nĩ araheirwo contract college-inĩ kwanyu. We rĩu no ũkorwo ũkĩmenya mũndũ ũcio wĩ mũkawa-inĩ. Ndĩrauga no ũkorwo ũkĩmenya wega mũndũ ũrĩa mararutithania wĩra nake. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Kiara we nĩ thumu wanyua. Ndagĩtarĩ, wĩrĩ weka ũndũ nĩkĩ wetereire? Kiara. Kiara. Kiara, wehera. Kĩrimũ. Ũyũ nĩ wĩigĩrĩrĩki waku. No. Wehera haha no thiũrũgame harĩa. Kiara, hingũria maitho maku. We na ndũkagarie gũkinyũkia ikinya rĩngĩ. Wethiĩ na kũu, na nĩ ndagĩka ĩno. Wewe mũrume. Ũndũ ũrĩa tũreheire no thĩna mũtheri. Kiara wetĩ ikinya rĩrĩ iritũ nĩ tondũ waku. Koguo tũtigithie arimũ. Na nini Kira? Rĩrĩ ti ihinda rĩega. Kiara we ũgwati-inĩ. Na arenda gũtangĩkĩrwo. Muoyei na ihenya. Shwari. Njĩra Raji Mata, ndagũthaitha hũrĩra aciari a Kiara thimũ. Reke ndĩmahũrĩre.
kĩrathiĩ na mbere mwathani? Heo maya mothe ti mahĩtia ma princess. Mũndũ ũyũ nĩ ũmũragĩte ngoro. Nĩkĩo oete ikinya rĩrĩ. Mwathani wenda kũhoya ũmũgitĩre ndakone ũgwati. Tondũ ti mahĩtia make. Ũhiki wake ũrarũgamirio nĩ ũndũ wakwa. Ndagũthaitha we mwathani ruta thumu ũcio mwĩrĩ-inĩ wake. We ũngĩenda no ũherithie. No. Ũkorwo ũkĩhonokia princess ũyũ. Kiara, higuria maitho. Kiara, we oyo aragieka ni ũndũ wa maũndũ marĩa mũrekire na mũirĩtu ũyũ. Ũyũ wĩrũgamithĩtie haha. Twĩnyitie ũndũ ũyũ wega. Wona mwarĩ ũyũ wakwagerio nĩ ũndũ mũru. Gũtigĩrĩra atĩ ndagũtunya indo ciothe. We rĩu no ũherithie ũrĩa ũkwenda. No rĩu reke niĩ nyambe ndĩmũrute thumu mwĩrĩ-inĩ. Please. Reke ndĩmũtangĩre. Thengio. Na ndinigeria kũhorera nĩ gũkwagĩra. Nĩ ndirona Kiara ndanatuĩka mwarĩ wa maitũ no nĩ angĩatuĩka mũrata. Ndaigua ũru nĩ ũndũ wake. Kũria maniona ndiretĩkia atĩ mũrũ wa maitũ we. Asha Tiville, ũbatiĩ gũkuithia mũirĩtu ũtarĩ mĩtugorani. Ngombo ciothe nĩ ihuanaine. Matiendete mũndũ. Kĩrĩa kĩmamakagia no o ene. To gũkorwo araigĩire Ville mũtego. Ũrona ĩno tarĩ cũ? We ndĩrona Nadine ena wagagu. Thiĩ mũrehere maĩ. Haya. Aya othe rĩu nĩ irimũ. Mabutai wĩra othe. Mũrehe angĩ ageni. Tiga kũrĩra. Kiara we nĩ kũigua wega. Ville nĩ aramũrora. Na niĩ ngũrore. Baby we rĩu ndũkamake. Thank you. Kiara nĩ aigua. Kiara. Mũndũ we rĩu wĩ sawa. Mwendwa. Kũgũrũkĩte. We wĩkĩre ũguo nĩkĩ? Rĩu tuma na guoya. Mami nĩ sorry mũno. Nĩ njũĩ ũyũ wothe nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa. No ndũbatiĩ gũkua mũtũrĩre na ũhũthũ. Mũndũ angĩnyua thumu we no akue. Na wakua ũtigaga andũ arĩa wendete na ruo rũingĩ rwa ngoro. Nĩ ũgũcemania na andũ aingĩ mahana ta niĩ. No we ndũkona aciari makwendete gũkĩra yaku na makũmakagĩra. Koguo kĩ? Thaa ici nĩ thaa 8 cia ũtukũ. Mwendwa atanjĩra gĩtũmi gĩa gũtũma ndigakũrugĩre. Wethiĩ na mbere na mathomo.
na niĩ hang'agĩre ng'aragu yaku. Mũtũũrĩre ũhanaga ta tũcĩra tũrĩ na mĩigua, na no nginya ũkorwo ũgĩtua itua. Kana we ũrenda gũthiĩ ũkĩhagĩrĩra mĩigua ĩyo wĩ mũkenu, kana ũthiĩ ũkĩherithagia na kũmĩkinyanga. Mĩario yaku we ndĩngĩtũhota ngoro. Kĩera huana ũũ nĩ tondũ Mami, nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa. Mwendwa we. Nĩguo mami. Niĩ ndinamba gwĩciria. Na vila ahonokia muoyo wakwa. Korwo nĩ ndĩrarĩtie ũndũ ũyũ na mũndũ, na ndĩmwĩre maũndũ marĩa mothe ndĩragerera, ndiũĩ kana nĩngĩoire ikinya ta rĩrĩ mami. Please ndamũthaitha maya ti mahĩtia ma Vil. Na we rĩu ndũkĩarie, we nĩ mũhianaine na Vil. Onake ndararĩria mũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũrakena nĩ ũrĩa kũrathire, no ũguo ti kuuga atĩ mũndũ aigĩre maũndũ ngoro. We ũraria ma, tũtinahikania. No tũtuĩke arata. Kana we ũrona atĩa? Ndarĩ nganja. Na condition ĩmwe. No nginya we wambe ũnjĩrĩre atĩ ndũgacokera ũndũ ta ũyũ rĩngĩ. Nĩ ndakwĩrĩra. Mami niĩ. Sorry. Kwaria ma ndĩreciragia atĩ wona twarĩkia ũhiki ndĩgwĩtaga mami, na kwoguo nĩ ndĩrambĩtie kwĩmenyeria. Kiara, hĩndĩ yothe we ũgũtũra ũnjĩtaga mami, tondũ wĩna kĩhoto. Ithuĩ tũtiĩtainwo, no nginya rĩu ndĩna wendo na gĩtĩo kĩrĩa niĩ ndũire ngũhete. Nginya rĩu niĩ no ngũtĩĩte. Ũmũthĩ nĩ ndarehe gĩcanjama. Catiguo. Niona nĩ niĩ ndĩna mahĩtia. Kwaria ma ingĩrambĩte gũgwĩta tũikare thĩ twarie. No niĩ mwene ndinakorwo ndarĩta kamũcemanio. No kwaria ma ndĩraigua njonokete. Ndagũthaitha ndũkauge ũguo. Niĩ rĩu nĩ ndakwĩrĩra kuma ũmũthĩ niĩ ndikaneka ũndũ o wothe ũrĩa. Guo rĩu ũngĩrehera bamĩrĩ ici mathĩna. Nĩ ndauga nĩ sorry. Aca mwendwa. We rĩu wĩmenyerere. Mami, rĩu tũbatiĩ kũinũka mũciĩ. We ũbatiĩ ũhurũke. Ũkũhurũka gũkũ. Nĩngũcoka ngũinũkie kwanyu. Mũgeretie mũno Vil na Rani. Kuma rĩu mũgũtũra ũrĩa inyuĩ mũrĩendaga mwĩna wĩyathi. Tũtinahikania. No tũtuĩke arata. Guoya tondu kuma hindi iria ndaciarirwo niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũgwati-inĩ ta ũcio, tondu hindi iria rĩu mami witũ arĩkirie gũkua niĩ ndarĩ mwana mũnini mũno, gũtirĩ ũndũ ndanyitaga, na korwo ũndũ wothe nĩ ũngĩahanĩkĩra Princess no
gucokeria ngatho ndagitari ni kuhonokia muoyo wake. Kuhonokia andu ucio ni wira wakwa. No muthenya wa umuthi nie ugirigita Kiara Nego inainaga moko nyumana guoya nguonaga undu moru tongimuhanikira ni undu wakwa. Nyumana guoya o toria ndiraina guo hekaru-ini riria uragucanagirio ukinyugutagirwo mahiga. Na hatari gute kahinda ndirakira mihaka ndiratigirira ati ndahonokia muoyo waku ugithoma udagitari undu uria ukoragwo wa bata kirathi-ini kia mbere. Ona murwaru angiuka huana atia wi ndagitari uikaraga ukigeragia uhonokie muoyo wake ndagakue. Rimwe ona akuite no tugeragia no tutikoragwo turutitwo nigetha uhonokie muoyo ukiraga mihaka na thutha wa gukorwo gika uguo ugaikia muoyo ungi ugwati-ini undu itari ndeciria. Kwaria ma korowe no unyite maundu macio mothe undu uria wahanikire muthenya ucio wakirire niki na mioyo ya andu riu niyorire. Mioyo atatu ya andu riu niyorire mutino-ini ucio. Nguria riu we ndungicakaya na family icio. Thaici mundu umwe ararwirira muoyo wake thibitari nake riu baba witu enjera ni undu wa mahitia maria atekire. Niki kiratuma we nduraigua ruo ruria maragerera ona mahinda maraterwo? Niki riu utaraigua ruo ruria maragerera? Nie ndirauga undu uria utabatie. Njira ndirauga undu moru. Niki kioru haha? Ukorwo mwega kana moru gutire mundu uramaka muno makiria nie. Na ni uwi niki? Ni tondu we nduri wa bata. No baba ni wa bata. Muturire wake na wiathi ni wa bata. We riu ni mundu no ti kindu oro uguo. Kiri ungihuthira o riria urienda kuhuthira. Ni kumuhuthira ngumuhuthira nie mwene niguo ndigune na nguhuthira mundu o wothe tondu ni hagiriire. Angikorwo mama Ramu ndari na thina no ndu ucio we thina waku kari uriku? Ndiratuite itua ria gukuriha. Ndirakune ceki na ndirakwira wandike mbeca iria ciothe urenda ceki-ini. Thina waku ndunetikira. Thaa icio hikite family ino indo ciothe wina cio. Oya kiria giothe ukwirira na mbeca iria ciothe ungikorwo ukienda ningukuhe. No ndukanahuhanie nanie wigi undu uyu wori muringi. Ti ati ni kuga unjurie kiuria maita 10 na nje korwo ni imwe no anjuria rita ria 11 uria nguga ndurahitia. Batie kwineana na ngorwo ngitikira mahitia. Ngureciria gutire hindi gugathi uguo. Nie ningwiriire ati ngutigirira Ramu ni anyihirio kioho. Ndiui kana ni tha kana ni urimu wakwa
no umenyete nä ndurithitie må nene nä tondå wa gå kå hikia na ndigwä ka å ndå å ngä o wothe å ngä må turia makä ria koguo geria kå hinga må nua makä ria wä mbere yakwa we no wä re må ndå å ngä å rä a wothe å renda na wä ke å rä a å renda niä nä ngå kwä rä te atä we ndå ramakia Kerumi udare tureheire no thina mutheri yara etikinyarire irito ni tando waku koguo tutigithia rimo we nduri wa bata ngumuhuthira nie mwene niguo ndigune na nguhuthira mundu o wothe tondu ni hagiriire पलने के तूने मोरी मेरे सपनों को झुलाया सारी रात भले बगिया तेरी छोड़ी भले नींदिया तेरी चोरी बस इतनी सी बात तो रखी मेरी mwarĩ wakwa kairĩtu gakwa karahikire na karandigania
mwendwa no rĩu na njĩra ĩno mwendwa rani wakwa kũrathire atĩa iroto citũ icio ciothe irathirĩire thĩ baba mwendwa tiga kũrĩra niĩ ndona maithori maku matigaga manjũragĩte ngoro kwaria mababa ndiamenyaga atĩ ngĩũka taũni ĩno gũkũ nĩkuo ngũka gũtũũra kĩrĩa kĩandehete taũni ĩno nĩ gũkũgĩra rora marĩa mangorete Ramathia ũhoro waku Rajmata nĩ kwega Ramathia ũndũ ũyũ rĩu ũtũcoketie thutha ithuothe gũtirĩ mũndũ ũreharĩrĩirie gũcemania na ũndũ ta ũyũ no tũtirĩ na ũndũ ũngĩ no nginya ithuĩ twĩtĩkĩre ũrĩa kũrĩ we nĩ ũĩ wega ũndũire na mĩtugo wa bamĩrĩ itũ na gwakinya nĩ ũndũire niĩ ndiendaga itherũ na nĩkĩo njĩrire VJ akwĩre ũke gũkũ nĩguo tũrĩkie igongona Kumadi we rĩu nĩegwĩka meharĩrĩria ma thutha wa ũhiki na we wĩke igongona hamwe na Rani baba nĩ njũĩ atĩ we rĩu ndũngĩuga ũndũ tondũ nĩ ũhete Rajmata gĩtĩo niĩ nĩ ngũregana nake na ndĩmwĩre gũtirĩ bata wa gwĩka igongona we rĩu nĩ ũĩ akoretwo akĩnjĩkithia magongona maingĩ hau mbere ndĩrarĩ na guoya nĩ gũkorwo wika ndingĩraugire ũndũ no thaa ici we wĩ haha koguo ndigwĩtĩkĩra ũndũ Rani mwendwa gũtingĩhotekeka nĩ atĩ ũrenda kuuga nĩ atĩ ũrauga baba mwendwa rĩu Rajmata we ndanauga ũndũ wothe mũũru we na Vir rĩu nĩ mũhikanĩtie rĩu no nginya ũrore kĩhiko rĩu nĩkĩ we ũrauga baba we rĩu nĩ ũĩ wega njĩra ĩrĩa ndĩrahikire nayo andũ acio ũrĩu marendaga kũnjũraga mwendwa niĩ njũĩ maũndũ macio mothe no harĩ niĩ ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ thaa ici wĩ muoyo na rĩu Rani kuona thaa ici wĩ mũtumia wene no nginya wĩke magongona nĩ ona ndiretĩkia baba nĩ ũĩ kĩroto gĩakwa wega nĩ gĩa gũtuĩka injinia na we ũtũire ũnjĩrĩte nyambe ndĩkie cukuru itambĩte gwĩciria ũhoro wa kĩhiko na rĩu we mwendwa mũciĩ nĩ kũrĩa thaa ici athoni aku othe kũrĩa marĩ na wona we wahe athoni aku gĩtĩo iroto ciaku ciothe nĩ igũkinyanĩra we nĩ ũĩ ndanyita riboti ĩno niĩ rĩrĩa ndĩramenyire rĩu nĩ ndĩranyitirwo nĩ kĩeha niĩ ndiramenyaga ũrĩa batiĩ gũkorwo ngĩka mwendwa ũrĩa rĩu kũrathire we rĩu oherera atĩ icio nĩ irathimo kuona wĩ mũhiku no nginya ũhingie ũigĩrĩrĩki na ũgatigĩrĩra atĩ ũraũhingia na njĩra njega ngũhota atĩa kũhingia ũigĩrĩrĩki niĩ
gutire mundu nie njui tanjira riu ngwitikira atia kihiko mwendwa we riu ni ui hindi iria ndahikanagia kwaria ma ndiumite nyonete uthio wa mami wanyu ni tutigane na uthio niona ritwa riake ndiariui na rita ria mbere kuona uthio wake ni riria nie ndamuhakaga Vermilion na hindi iria ndamuhutirie ria mbere nie hamwe na mami wanyu riu tukiambia uturo mweru tukiiguana tukiendana noro uguo niguo we na Vilmo gutingihotekeka uguo wewe njera ni tondu wake koguo ndirona uria uranjira mugathe uyu wohiki na Vermilion ino gutiri undu ciugite we riu niwe family yakwa niki kiratuma we unyitanire na andu aya baba we riu baba githe we ndwaheire karamu riu ningi urenda ngorwo ngiiga karamu gakwa kando nyambie wira wa nyumba na nyambie wigerereki wa kuroraga family riu mwendwa kwaria mariu mahinda macenjetie maundu mothe gutiri undu ungicenjia mugathe wa uhiki kana Vermilion ya kuonania we muhiku tondu Vermilion yo hakitwo na mugathe wa uhiki na mihitwe iria mugwanja muraugire mugithiunguka mwaki ikuwete maundu maingi muturire-ini waku thaici we no wage kunyita no uria mahinda marathie na mbere ni ukamenya ni uigirereki mwendwa ni njui ate Vil ni agukumenyerera wega arikuheaga kirio kwenda we ni mundu mwega we ti mundu mwega korwo we ni mwega ndangiagutwarire njera baba ucio ni giko ni kindu kiuru biu atigire andu atatu moritwo ni mioyo na agitiga umwe hatikaini njuru muno thaici baba wi njera nawe ndaretikira mahitia make uria arekire ni kuhaka Vermilion kia hinya nawe riu urauga mwendwa niki wegeria kunyita ndaguthaitha riu gutiri undu no mwe ngunyita ni urahitia nie riu ndingimuhe gitio ingihota atia nie ndiokite guku nduike mutumia baba nie ndokite ngugire ngweherie family-ini ino no ndiokire guku nduike mutumia wa mundu niki kiratuma ukorwo ukiningiriria kihiko baba thikiriria baba ni uranyita maundu maria nyendaga gwika na thaa ici uramakio ni igongona no we nduramaka ni maria nie baba ndiragerera thaa ici tareke mwendwa thikiriria mwendwa we thikiriria na githe ndukoragwo witikitie baba wanyu riu mahinda no momoru no we ti muru munene Vil we ni mundu mwega ukoragwo unyendete muno nikio uramuringithania na nie ndaguthaitha thikiriria taigua mwendwa ndinahota gukorwo uhiki-ini waku no njitikiria nie ngorwo ngigwikira igongona ria thutha wa uhiki thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rimwe na riu ni miaka 10 kuma twambĩrĩria kunyitanĩra nawe mwĩroreri wa Inoro TV
niĩ njĩtagwo Karo Kinyugo Mwaura na ndĩ mũmemerekia o ũndũ ũmwe na mũthũrimi wa mohoro gũkũ kwa Inoro TV. Amũkĩra ngatho kuma ngoro gĩtina nĩ gũkorwo wĩ mwĩroreri woma wa Inoro TV. Happy birthday Inoro TV. Nikinyaburo ciana kwenye itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya hiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa. Shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're traveling solo, with a partner, or with friends, Dubai is yours to discover. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Karibu muno my brother. Omothe wewe muthaka. Ni hindi ndamenya. Wehubite na njĩra ĩno nĩgetha ũnyite ũgeni ici ciara waku. Nĩ ũndũ mwega, nĩ mwega biũ. No hena ũndũ ũmwe itaranyita. Tondũ mũriũ ũrĩa mũkũrũ wa family ĩno ya Rajuat, we nĩ ndagĩtarĩ mũnene, ndagĩtarĩ wa gũthĩnja ngoro. No niĩ rĩu ndakũrora, ndũhuana ũru. No, nani mĩidio ya kĩrathi gĩa thĩ. Rĩrĩa kũnguhĩrĩirie, niĩ njiguire akĩnunga gĩcoro kĩa ng'ombe. We rĩu ũngĩhikia mũndũ ta ũcio atĩa? Ndauga nĩ sorry. Sorry nĩ yake. Ndirakũherera nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka. No ti ũrĩa ndĩrekĩte hau mbere. Wona wathiĩ na mbere kwĩyugithia mbu ĩno ngũkunanga mahĩndĩ mothe ma joints na nyunage icoka ciaku ciothe ngũtige haha ũtarĩ kĩene. Na
nduhikanĩtie nĩatĩ we nĩ mũhikanĩtie na Nandini kuoguo we ũrĩ o mũgeni gũkũ ũguo geria kwĩnyitia niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa ngoro nona higo no ngũrute niĩ ndingĩmĩagĩra wĩra wa kũruta we nĩ wanyita mũnene haha kuoguo canjamũka no mũgeithie ha onokorwo andũ othe nĩ makũrakarĩire menya atĩ kĩambĩrĩria hĩndĩ ciothe gĩkoragwo gĩ kĩritũ no rĩu wendo ũthondekaga maũndũ mothe thaa ici ndirenda kũmenya kana andũ one akenu ona kana ca ũndũ ũrĩa ndĩrenda nĩwe baba ũrekererio na ngorwo ngĩmenya ũma wa ũtukũ ũcio ũma wothe wĩgiĩ ũtukũ wothe ũragĩra nduma-inĩ ĩyo na kuma rĩu ndũkarĩrĩrie ũndũ ũcio rĩngĩ na mũndũ o wothe ona niĩ baba wanyu nĩ waigua niĩ rĩu ndĩrona niĩ rĩu ta ngoragwo ndĩ rĩũmba na inyuĩ angĩ othe no kũhũthĩra mũndũ arageria kũnyũmba akĩenda nduĩke kĩrĩa we arenda wanjĩra ndikarie ũndũ ũyũ nake ndagĩtarĩ ndikamũũri kĩũria niĩ ndĩna ngoro na ndĩna hakiri na niĩ no ndĩcirie kĩrĩa niĩ rĩu ndĩrenda niĩ no nguona kĩrĩa ndĩretha rĩu nĩkĩ we ũrageria kuuga mwendwa we wĩna mũtũũrĩre wa gũtũũra gũtingĩhotekeka ũguo mathaa nĩ mathira mama nĩ tũthiĩ haya VJ ngũrie nĩkĩ we ũtaranyita ndagĩtarĩ Vil we nĩ aranyumbũrĩire nĩwe wekire mũtino rani gũtirĩ ũndũ o wothe ingĩka itarĩ ndĩrona wĩira nĩ sorry mwendwa rĩu mũnene Vil we nĩ mũndũ mwega we rĩu horera na ũkorwo na ũkirĩrĩria na ũmũrorage wega na we rĩu nĩ ũkũmenya atĩ Vil ti mũndũ mũũru ũguo ũrona haya niĩ ndũrĩte nyendete wogeka kĩũhiki kĩnene na nĩgetha ngũrehere iheo nyingĩ ndũkamake ke mbeca ici nyita we ndũnyite thikĩrĩria mwendwa ndirenda mbeca ikara nacio ndingĩcioya we oya tu athũkũmĩte na kũrugagĩra andũ njera nĩ akwendete ke mwendwa
ndaciĩtĩkĩra tondũ we warutire wĩra na kĩo nĩgetha wone mbeca ici. Niĩ ngũthiĩ ngũigĩre baba. Hĩndĩ ĩrĩa ngahingũra nduka ya Ramathia Grocery Store, hũthĩre gwĩkĩra tawa wa thitima. Mũndũ arathimwo. We wĩmenyerere. Tũrĩ acerere mama. Ũka tũthiĩ. Niĩ nĩ ngũthiĩ. VJ, korwo no ũnjĩtĩkĩrie. Niĩ no nyende kwaranĩria na Vil. Thengio. Maũndũ marathiĩ makĩritũhaga. Tũkwamba tũũrio ciũria, nyingĩ tũthekererwo. Mekuga mũratuire Prince wa Gairo, ũrĩa nĩ niĩ, mũriũ wa bamĩrĩ ĩno. Mũracoka mũroya mĩindu wa nyũrani, mũramũtua mwarĩguo. Ona ndiĩrĩte bamĩrĩ yakwa maũndũ macio. Ndĩrorera ciũria ciao. Na mathi atũire nyũmba-inĩ ĩno yakwa kũhũragĩra iratũ. Na thaa icio mũtuĩte ũmwe wa bamĩrĩ. Atũrĩte nyũmba ĩno arĩ ngombo. We nĩ ũmwĩtĩkĩrĩte. Na ageka igongona. Niĩ ndikũũĩ. Ngũĩ na njĩra ĩngĩ. Mũndũ wa marakara. Kaĩ marakara mathiĩte kũ? We ũrenda kũnjĩra atĩ we rĩu nĩ ũkũrekera ngombo icio ithe na mwarĩ. Niĩ ndakũrora nĩ ndĩrona atĩ we mũnene wĩna mũbango. No nginya rĩu we nĩ ũbangĩte ũrĩa ũgũkorwo ũkĩherithia Rani thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nginyagia hakinye handũ Rani na baba wao manoge maume gũkũ. Ũndũ ũrĩa wahanĩkire ũtukũ-inĩ ũcio. Niĩ gũtigĩrĩra atĩ thiri ĩyo ngathi nayo nginya gaburi-inĩ. Weriganĩrwo. Princeville, menya atĩ niĩ ndirĩ haha. Rĩu ndĩ ta Mama Ramu. No, ndĩ ta baba wa mwarĩ wakwa. Rĩu nĩ ũĩ mwarĩ ũyũ wakwa etagwo rĩu rĩtwa Rani na gĩtũmi, meciria make mwĩcirĩrie na maũndũ marĩa ekaga mau mothe makoragwo me namba. We rĩu ndekera tondũ ndaigua maithori thutha wa gũkorwo ngĩkuona thutha wa ihinda. Ndũgũ itũ nĩ cenjetie, koguo ndekora rĩu ngĩita maithori. Ndũkaigue wagagu. Aria kĩrĩa kĩ ngoro. Please. Mũnene we nĩ ũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu Rani athire cukuru mũthenya wa mbere. Mũthenya ũcio we rĩu marĩ hamwe na mami wao. Rĩu naniĩ ndarũgamĩte ndĩmwĩroreire. Rani athiaga akĩndoraga o agĩthiaga, na hĩndĩ ĩrĩa we mathiaga we akĩhũgũra na agĩthiĩ na mbere. Mwarĩ wakwa athire na mbere na thabarĩ, na hĩndĩ ĩrĩa rĩu Rani airĩirie maitho make, we rĩu ambĩrĩirie kũrĩra.
na rĩu thaa ici nĩwe mũnene wĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Na thaa ici mwarĩ wakwa rĩu ti niĩ, rĩu arĩroraga igũrũ. Na nĩ njũĩ rita rĩrĩ atĩ mwarĩ wakwa ndegũkorwo agĩita maithori. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo. To kũrĩra no maitho make rĩu matigũtunĩha. Niĩ ndĩ na wĩtĩkio mũnene ta njĩra nĩ ũrĩ mũroraga wega. Niĩ ndĩ na ihoya, niĩ ndagũthaitha rora mwarĩ wakwa. Mũirĩtu wakwa akoragwo mũndũ mwega na mũtũrĩre, rĩu ndũhotete kũmũtunya. Rĩu wega wake nginya thaa ici arĩ o naguo. Na angĩkorwo rĩu we nĩ arĩ akũhĩtĩria, niĩ ndĩ haha mbere yaku ndĩnyihĩtie mũno ngĩkũhoya mũhera mũnene. Please, ndũkauge ũguo. Niĩ no ngwĩre ũndũ ũngĩ. Haya mũnene, we ndũkarekerani atiganĩrie mathomo. We nĩ ũĩ mwarĩ wakwa agereire maingĩ, kuma ume gĩcagi noke gũkũ taũni. Kĩroto gĩake rĩu kĩarĩ atuĩke injinia mũnene. Wona atunyũkithio kĩroto, mwarĩ wakwa nĩ ekũigua ethikĩrĩte ngoro. Gũtigũthiĩ ũguo. Niĩ nĩ ndakwĩrĩra. Ũndũ ũyũ rĩu no iguĩke wĩ mũritũ, no nĩ kũrĩ ũndũire tũrũmagĩrĩra. Rĩu mũirĩtu arĩkia kũhika, rĩu ithe we rĩu nĩ akoragwo akĩmũinĩra. Korwo no ũnjĩtĩkĩrie niĩ no ngũinĩre. We mũriũ wakwa kuma rĩu mwarĩ wakwa arĩ moko-inĩ maku. Hau mbere-inĩ aratũire wakwa, no thaa ici tũraria nawe nĩwe wĩnake. Ũndũ ũrĩa ingĩkũria nĩ ũmũtũrie na gĩkeno, na no ngũrie hĩndĩ ciothe ũmũnyitage guoko, gũkorwo hĩndĩ ya gĩkeno kana hĩndĩ ya thĩna. Na niĩ nĩ njũĩ wega mwarĩ wakwa nĩ arĩrũgamaga mwena waku. We mwendwa, rĩu mwarĩ wakwa arĩ moko-inĩ maku. Mwendwa wakwa, mwendwa we, rĩu thengio mũno mũnene. Kenai, mũrathimwo.
Ndokudonjo kudunda. Hizi tago wabuya gareka na nono. Na niye geto adisi ya manake tall, dark and kind. Na tukago gushokeria gatho we mwiroreri wa Inoro TV. Na wirekereria niko tunyitira miaka 10 ya umemerekia na Pure Entertainment. Tukashokia gatho rege na tukauga Happy 10th anniversary. Yo. Beba mimi. Twende sana. Inoro TV. Izago kokumago. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. I have a theory, and my theory is that one cannot be one's best self by themselves. I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly, you'll take your natural proclivities, and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile modikagereria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Hai. Asha, tiga, horera. Mahua maya ni maku. Thengio. Ikarathi. Ukunywa ki? Juice kana kahua? Shadireda, nie ndoka haha. Niguo nyone uri uhuana. Na nindakena gukuona wi mwega. Ngionekana ndi sawa? No, kimeciria. Riu mundu wothe mundu atihio ngoro gutire ndawa ingi muhonia. Kwaria makiara. Ni sorry muno. Tondu riu onani ndiui. Rire rugano rwanyu rwa wendo rwakinyire hau. No we ndukite undu na tutingicenjia maundu, na uyu ti mwisho wa muturire. Twethi na twina mahinda, twina maundu maingi ma gwika. Niki kiratuma ute mwihoko na ihenya? Gutire hindi ndiraikarite ngeciria. Ndiraikaraga kiroto-ini. Gutire kindu ndiragaga. Ona turari hakuhi kuhikania na Vil. Ni ati ungi ndirendaga. No, riu undu toyo ungi kuhanikira. Riu we no uhote kunyita uria ndiraigua ngoro. Oh please. Niki ki hau? Were ukunyuite thumu. Ucio ni urimu. Riu ona kwena thina kunyua thumu tikio kihonia. By the way, warora na muonere ungi. Mundu riu arona undu ucio uri funny. Riu igongona rierani. We witire Vil noko kuu kianda. Na wanyua thumu maitho-ini ma ndagitari. Ndirauga kwaria makiara. Ni ati ugwiciragia.
na tareke niĩ ngũrie nĩ maĩ nĩ ũgũbangĩte gũkorwo ũkĩnina kana rĩu we ũrageria kuuga atĩa? Nĩ gwĩtua ngwĩtuaga nĩgetha makie andũ othe? Ũguo nĩguo ũrageria kuuga? Ti niĩ ndauga, nĩwe wauga. No gũthoma ngũthomire hakiri. Thomagĩra hakiri. Macira macio nĩ kawaida, nĩ waigua? Na koguo niĩ no kũgeria ngeririe gũthoma meciria maku practical. Wĩ kĩrimũ, ngwĩciragia atĩ woka kũndora ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere, no ningĩ we anyway nĩ sawa. We ũbatiĩ ume gũkũ ũndige. Thaa ici niĩ ndiraigua wega na ndirenda kwaria mũno. Haya, no sawa, nĩ ndathiĩ. Baba ikaikara gũkũ hanini. Ikara na niĩ. Mwendwa, wona niĩ ndaikara rĩngĩ, hegũkorwo he haritũ niĩ gũthiĩ. Ũkorwo ũkĩmenyerera na ndũkamakio nĩ niĩ ndĩ sawa. Wegĩa na gĩkeno. We ndũnarĩa kĩndũ. Rĩu nginya maĩ, reke thiĩ ngũrehere maĩ. Njeterera. VJ. Rĩu Rajimata nĩ aruta watho. Mama Ramu akorage ikaikara hanini. Kwĩna igongona rĩtigaru. Ciana nginya tũthiĩ, tondũ ũcio nĩguo watho. Nĩ njũĩ, no nĩ Rajimata wauga. Haya, ndingĩenda gũthiĩ mũgarũ na watho wa Rajimata. Ĩka igongona. Bill. Fafa. Uhuana atia? Niĩ ndĩ sawa. We ndũrĩ sawa. Kuma magongona marĩa merega gũkũ ica ikuhĩ, ndihotete gũkwarĩria wega nĩguo ũmenye ũrĩa ũhuana. Ingĩrekĩte atĩa? Ndirarĩ na ũcamba ũcio. Baba ũrarĩ mũrakaru mũno. Niĩ ndirendaga gũkorwo ngĩona ũthiũ ũyũ waku hakuhĩ, na niĩ ndĩratuĩte itua atĩ ndigakwarĩria rĩngĩ, tondũ niĩ ndĩretereire ũhiki waku ndĩna wendo mũingĩ, no we mwendwa ũraũndunyũkithia. No niĩ ndikoretwo ngĩkwarĩria gwa thikũ nyingĩ, na ndakũraihĩrĩria nĩ ndĩramenyire korwo ũndũ nĩ ũrakũhanĩkĩire, ingĩrahotire atĩa gũtũũra mũtũũrĩre wakwa ũtarĩ ho. Kwaria ma ndĩrarĩ na guoya mũingĩ rĩu, tondũ handũ harĩa ũrarĩ gatagatĩ ga gĩkuũ mwendwa. Ndĩrarĩ na wagagu, no ũrĩa ũrekire nĩ ũrahonokirie Rani, na ũcio nĩ ũndũ wa bata. Na ũndũ ũcio wendaga ngoro nene. Kwaria mawe rĩu wĩ mwana wa bata mũno, na ndĩ mũthuri wĩna mũnyaka. Nĩndĩroragire ngoro cia andũ. Rajimata mũnene, Nandini, Vikram, nginya hawe. Aca mũriũ, ndũnjũragĩte ngoro. Ngoro yakwa nĩ ĩretĩĩa nawe mũno. Kwaria ma nĩ ndĩretĩĩa nawe mũno mũriũ. We wĩ maũndũ mothe harĩ niĩ, na wendo ũrĩa ngoragwo naguo gũtirĩ hĩndĩ rĩu ũgacenjia. Koguo ndũkanecirie atĩ we wĩ wika. Thengio. Thengio, Fafa. Nigi VJ, Vil. Maũndũ mothe nĩ mega. Nĩ mega, biũ. Nigi VJ, Rajishwari eko, niĩ rĩu ndiramuona. Kaĩ thĩna wĩha, nĩ mũhũhanĩtie? Kwaria maramu. Ndĩrauga Singh, we rĩu wĩ gũkũ. Abatiĩ ĩkĩrwo igongona, na kũringana na ũndũire, Rajishwari nĩwe ũbatiĩ gwĩka.
Muhurire. Reke ndimuhurire. Ndageria kumuhurira no ndaroya thimu yakwa. Nie riu ndina wagagu. Rajishwari ndari akorwo agika undu ta uyu ringi. Nie ni ndera kumadia mucarie. Kwaria manie, jathete munene kundu guothe, no riu ndinamuona. Kareke ndaroya thimu. Kareke kiuru na Rajishwari athire kwa tamenyithetie andu. Guikara haha riu ni gute mahinda. Reke nie thie ngamurore micii kwa arata ake. Nie riu tuguthie nawe. Haya. Atire bata inyue mwethe mwari wa maitu. Tata kare we. Geithika. Nenie. Padmin Singh Shaktawat. Na ndiguku nigetha hake moko makwa giko. Na niguo ngoro ngieherie giko guku. Rajishwari we ndari akuoya ta murio wake. Kana gikuwe kioto gya kumwita mami. Nanie nduire ndi tata muturire-ini waku wothe na ngahingia wigiririki wakwa wothe ta tata. Nowe rita ria Kerryville we ni urikitie guturithia mwari wa maitu muno. Na nie ndi tata wanyu ni ndikitie kweheria mwihoko wakwa hari we. Admin we niki wagira guku? Ohoro Digi Vijay. Ndire na oru. Rajmata. Geithika. Nidageithika Padmin. Reke nyambie na kuhoya muhera. Ni kwaga guka igongona ria uhiki wa Ville. Tondu kwaria ma muru wa maitu onake mwari ni arahikaga. Na uri uramuhikirie ni Prince Joypul wa Nakur Singh Shukluat. Na twarikania na uhiki. Ni ndirauga njethe kanya njuke ndathime muiritu wa guku uri urahikire guku kwa mwari wa maitu. No kwaria mainyue ni mwambatiritie ikiro cia icanjama nyumba ino na ni njui inyue ni murarigwo uria mwari wa maitu angikorwo ari. Digi Vijay, ni undu uriku ucio urahanekire urarakaria mwari wa maitu niguo acoke kuri aciari ake? We riu ni agacoka hindi ria ngoro yake ikahorera. Ati Jorie Rajishwari oete ikinya inene ta riu. Ona ndanareka twambe twariririe nake. Gutiri undu mutigaru wa kwaririria nake. Inye muroire meidi na muracoka muramuta muiritu wa nyumba ino. Undu uria murekire ni kwaka ritwa riake ndoro na gitio. Muramuringiriirie gutabania igongona. Na muiritu ucio tari mitugo wa gicagi. Yoguo. Ndukauge undu ungi Padmin. Wewe munyite ogeni guku. O ta uria ithui family ino tukoragwo tukinyita andu ugeni. Na ndukariganirwo wewe mugeni. Na guku nikuo mwari wa nyukwa hikite. Na maundu maria marathie na mbere matikwegie ona kana gitumi gia kuhanika. Gwihoka ati we no wanyita
Rajmata uguo tiguo ngwendaga kuga. Na angĩkorwo nĩ ndamuhĩtĩria, nĩ ndĩramũhoya mũhera. No, ti kuga Vil na mũirĩtu ũcio nao mena mahĩtia. No nginya mwarĩ wa maitũ. Tondũ nĩ ahete aruti a wĩra wĩyathi mũingĩ. Ngombo rĩu itithaithagwo. No rĩu cibatie gũkorwo igĩturithio. No ti gũikara igĩthaithagwo. Na nĩkĩo gĩtũmi ndĩ gũkũ. Inyuĩ mũndigĩre maũndũ mothe. Nĩngũnyita ũgeni, Ciciara wa Vil, handũ-inĩ ha Rajshwari. Nĩndĩroka. Tareke. Niĩ nĩ ndĩrauga. Kũrĩa nĩ kĩanda. Kumad, we rĩu nĩ mũthoni wa Vil. Na niĩ mwene nĩ ngũmũnyita ũgeni. No mũnene, ndarĩ ikũrũka kũrĩa. We rĩu nĩ akoragwo na mawatho make. Mawatho? Hau nĩho mwarĩ wa maitũ ahĩtagĩria. Ihinda ta rĩu ndabatie gwathana na watho. Abatie gwĩka ciĩko. Nĩ Rajmata. Kũndũ kũrĩa arĩ na kĩhoto nĩ gũkũ thĩ witũ. Na kwoguo nĩ ngũikũrũka nĩgetha ndĩmũnyite ũgeni. Gũtigĩra ndanyita ũgeni mĩndĩ ĩyo na baba wa ũndũ matakariganĩrwo. Gũtirĩ hĩndĩ makariganĩrwo kũrĩa mabatie gũikara. Megũtũũra maririkanaga atĩ ngombo ciothe cibatie kũinamĩrĩra nene yao makĩmahura magũrũ mao. Nĩ mĩaka ikũmi kuma rĩrĩa twanjanĩrĩirie nawe tũgĩgũcanjamũra gũkũmenyithia marĩa marahanĩka ituri-inĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya na nginya kũngĩ nja ya bũrũri wa Kenya na nginya gũkũmenyithia tabarĩra itiganĩte iria tũkoragwo tũgĩkũharĩria ũhũ kwa Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na kwĩragwo ndũgũ nĩ makinya na makinya marĩa tũkinyũkanĩtie nawe makinyĩte mĩaka 10. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa Inooro TV. Tũrĩ na mwĩhoko atĩ ndũgũ ĩno itũ nĩ kũmata ona makĩria. Happy birthday Inooro TV. Ni Kenya Bruce na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndiremuthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Niki wahora na thimo ya Purab. Niko kagukwira. No mbere dayari. Thogora broti shafa hari homeschool ya Juja family. Ii no athira kuoya taito. Tondu ne kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu ona twarekia kuri hari. Ndianinire ona wiki cigana ona. Sikaro dekorete gukora. Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000. Goko farade jaga muthiire kuhutha. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704000111. Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakonyo. 2 countries, one unforgettable adventure. Start in vibrant Singapore, where futuristic skyline light up the night gardens, glow into the city, and every street feels alive.
Then cross into Malaysia, a land of rich culture, spice-filled markets, towering Patronas, skyscrapers, and moments of discovery at every turn. This is more than a holiday. It's 2 worlds, 1 journey. Enjoy 6 unforgettable nights with View Travel from only $2,150 per person sharing or $2,830 for a solo trip. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Unaona vile unajituma, unajikaza, form saa zingine hazivani, una feel ku give up, una try other ways, at least uone kama uta make it. Unapata yani njia zote ni kazi mifungwa. Wacha ni kushow my friend, usi give up, jaribu tu kujikaza, jitume kabisa. You never know, day itakucha na everything will pay. Utaona kama ni dream tu ulikuwa nayo, lakini itakuwa reality ya kuwa siku yako imefika. God na yeye haizi kuachilia. Ikifunguka, imefunguka. Man, trust the process. Dial *811*707# to get Trust the Process as your Skiza tune. Tareke, nini ndirauga kuria ni kianda. Kumad, we riu ni muthoni wa Ville. Na nie mwene ni ngumunyita ogeni. No munene ndare ikuruka kuria. We riu ni akoragwo na mawatho make. Mawatho? Hau niho mwari wa maitu ahitagiria. Ihinda tari we ndabati gwathana na watho. Abatie gwika ciiko. Kana atĩa Rajmata? Angĩkorwo baba wa Arani egũkũ thĩ, niĩ nĩngũkorwo ngĩikũrũka ndĩmũnyite ogeni. Mae Mwendwa, maya nĩ makwa. Ramu. Madam. Ũhoro waku rĩu madam. Kũringana na ũrĩa njiguĩte na andũ, rĩu ndũkoragwo wĩ ũndũire mũndũ kũnyua maĩ kwa mwarĩ. Koguo nĩwe nĩ ũguo. Ramu nĩ ũhaicĩtio ngathĩ. Ũratuire wĩ ngombo thĩinĩ wa nyũmba ĩno na rĩu wĩ wa bamĩrĩ ĩno. Ũratuirio handaga na rĩu nĩ kũgetha. We rĩu wĩna kĩheo. Wow! We rĩu nĩwĩkire igongona rĩa thutha wa ũhiki na wamũhe kĩheo, no ningĩ we ndũnakorwo ũkĩrĩhĩra Rajshwari o hamwe na Rajmata ona kana niĩ rĩu iheo. Madam, we nĩ ũkũndekera. No rĩu ningĩhota atĩa? Niĩ ndĩ we wĩkĩ? Nĩ ũtũreheire iheo kana nĩ kwenda ũtarenda gũtũhe? Niĩ nĩndĩramenya nĩ njera wauma, no rĩu we nĩ ũngĩatũgũrĩra iheo. We tarora, we rora iratũ ciakwa ũrĩa ciĩna gĩko. Ndauma kũraihu.
koguo wecihurĩre. Wahurĩra iratũ ici nĩguoya tarĩ kĩheo kuma kũrĩ we mwena mwarĩ ũyũ waku. Madam. Baba, we ũretĩkĩra nĩkĩ? Nĩndarega ndũgwĩka ũguo. Nani we ndũkangirie, nĩ wĩra wakwa. Baba, niĩ nĩ ningũhura, we ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩhura. Ehera haha. Ndĩmũhete gĩtĩo o ta kĩrĩa hete mũnene, na anjĩra ndĩmwĩkĩre ũndũ, koguo ndingĩrega. Nĩ ũguo ndĩrarĩ mũruti wĩra, na rĩu wĩ wa bamĩrĩ ĩyo, rĩu koguo ndingĩmũima gĩtĩo, koguo ehera. Coka thutha, ndauga we wehere. Rehe magũrũ. Mamaramu ere ndũbatiĩ gwĩka ũũ. Rajishwari ndananjĩra ũhoro wothe igũrũ rĩaku, no ndakũrora ndĩrona nĩ ũtũrĩkĩte na njĩra nene. Vil ndĩrenda ũnjĩre kaĩ gĩtĩo gĩaku gĩthiĩte kũ? Mũnene na ngombo. Tata, nĩnjũĩ no ũkorwo wĩ ũndũ mũritũ harĩ we. Nĩnjũĩ we nĩ wa maka, ona niĩ ndĩ mũmaku o tawe. No rĩu ndũgũ na mahinda nĩ icenjetie. Nĩguo atĩ ndũgũ na mahinda? We nĩ wa Machiavelli, wambirie gũkorwo serious rĩ? Ramu atũire mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra. No ũrĩa we waria na njĩra ya ũgima. Ndũgũ na mahinda kũroneka no cenjetie thutha wa kũhikania. Ũrĩa mũnini horera na ũreke arĩa akũrũ makorwo makĩrora maũndũ ta mũtugo. Ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩkua maũndũ maya ngoro-inĩ yaku. Na ndagweta ngoro yandirikania ũrĩa ũragĩtie airĩtu ngoro. Ndĩ ndagĩtarĩ wa ngoro na no horerie ngoro. Wĩona rĩu no ũthiĩ warie na mũnene. Mamaramu nĩ maũndũ mothe harĩ ithuĩ. Nĩguo nĩ ũndũ wa mũndũ ũratũire wĩ ngombo gũkũ wa kĩrathi gĩa thĩ hamwe na mwarĩ ũgathomera. Hihi we nĩ ũnjũĩ? Padmin Singh Shakruat, ndĩ Queen wa Joypal. Ũndũ ũngĩ Vil, niĩ nĩ njokete gũkũ na ngũtiga. Nĩ ndaiga andũ othe raini gũkũ o hamwe na irathi ciao, koguo maũndũ macio mothe wendigĩra. Weterera na wĩyonere.
Nyũgũ ciothe rĩu nĩ cia mwanya, na rĩu Ramu nĩ ũmwe wa bamĩrĩ itũ. Na kuma rĩu, o mũndũ wa bamĩrĩ ĩno itũ no nginya we amũhe gĩtĩo. Akorwo nĩ mũndũ wa bamĩrĩ ĩno, kana nĩ mũndũ wa nakũu nja, ũkĩte gũcera thikũ nyinyi. Korwo niĩ ndimũhete gĩtĩo, ingĩatigĩra ndamwĩra aingĩre riko na thambie indo, no niĩ ndamwĩra. Bamĩrĩ ĩno itũ rĩu ĩrũmĩrĩire ũndũire ũyũ kwa mĩaka mĩingĩ, na ndirĩ ndatiganĩria, na ndikũreka Ranjishwari atiganĩrie. Ũndũ ũrĩa weka ndũbatiĩ, na niĩ ndigũkirĩrĩria mĩtugo ta ĩyo rĩngĩ. We nĩ wanyita? No nginya tũmakio nĩ ũrĩa andũ mekuga na kũu nja. O mũthenya no nginya tũgacemania nao. Mwari wa maitũ ararakarire na rauma thĩinĩ wa nyũmba ĩno arathiĩ. No, nĩkĩ? Gĩtũmi nĩ tondũ wa mĩindi ĩyo. Ndũrĩ na ngũrani na mwarĩ wa nyũkwa. Onawe waragia ũtecirĩtie. Kaĩ we ũtangĩgeria kũnyita. Mami araria ũhoro wa ma na Ranjishwari, nĩ ma Ranjishwari nĩ arathũire Rani, no na kũrĩ ũguo ndarĩ amũruma. Mwari wa maitũ nĩ mwega, no niĩ ndirĩ mwega. Ona niĩ nĩ ndĩrona aruti a wĩra no mathiaga kĩanda. Nĩkĩ gĩtũmire wikũrũke kĩanda ũkamarume? Korwo nĩ ũraikaikaraga ũgathi kũrĩa kĩanda na ũkamaiga raini. Mĩindi ĩyo gwĩtwo Rani thaa ici ndangĩrĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Ngombo icio ũngĩcihe kanya kanini ikũrangarangaga o handũ. Nĩ nginya rĩ mĩindi atũkire mũirĩtu wa gũkũ? Nĩ ũguo. Kuga atĩ wĩ mwarĩ wa nyina na Ranjishwari. Onawe wĩ mũnyite ũgeni nyũmba ĩno. No ũmenye ndũrangenia hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo ũkĩingĩrania na maũndũ ma gũkũ. Ũndũ ũrĩa wĩkire ti ũndũ mwega. No ũcio nĩ mũgarũ na bamĩrĩ ĩno itũ. Ndajimata tanjĩra kana nĩ ũrona ũrĩ ũndũ mwega. Mwari wa maitũ kuma gũkũ. Ona nĩ ti atĩ ndĩ mũkenu nĩwe kuma gũkũ. We ararĩ mũrakaru. O ta ũrĩa niĩ ndĩ mũrakaru. Na korwo Ranjishwari nĩ ararĩtie na niĩ ataumĩte gũkũ agathiĩ. Ona niĩ mwene rĩu ndingĩretĩkĩrĩte athiĩ. Ndagũthaitha thiĩ, warie na Ranjishwari, ũmwĩre acoke. Ndegũkorwo agĩtĩkĩra na ihenya gũcoka. Hĩndĩ ĩrĩa akĩenda gũcoka gũkũ mũciĩ Ndigivi J, agatigĩrĩra nĩ akwandĩkĩra listi nene. Na maũndũ marĩa akandĩka listi-inĩ, agatiga mothe nĩ makinyanĩrio nĩguo acoke. Anyway, ndĩrĩikaraga gũkũ nginyagia rĩrĩa mwari wa maitũ agatua itua rĩa gũcoka. Maũndũ mothe gũkũ nĩ maharaganu, no nginya athondeke. Na no nginya ndabanie igongona. Nĩguo Ranjimata, Ranjishwari ararĩkia igongona rĩa Ramu. Koguo niĩ nĩ niĩ ngwĩka. Na igongona nĩ rĩa bata he mami. Kumad. Njĩra. Rehe tray ya igongona. Ndĩrenda ngorwo ngĩtabania igongona rĩa Ramu. Haya. Ate Shifu nĩ araheirwo contract college-inĩ kwanyu. We rĩu no ũkorwo ũkĩmenya mũndũ ũcio wĩ mũkawa-inĩ. Ndĩrauga no ũkorwo ũkĩmenya wega mũndũ ũrĩa mararutithania wĩra nake. Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? My life, I wanna do a heartbeat. Thuthĩra ngoro. Promise me, son, not to do the things I've done. Mama's baby in the heart of every school girl.
tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩigũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmũrire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩkĩ kĩũru nawe? Ndũngĩgũthagũtha mũrango? No, ũroria kĩũria kĩu. Rĩu kĩrauma kanua-inĩ ka mũndũ ũrĩa woragire andũ ũtukũ na akĩrega kwĩyumbũra. Njĩra, kana nĩ mũndũ ũrĩa wahonokirie mũnene? Kwaria ũhoro wa ma, niĩ ona ndirakũnyita. Mwena ũmwe watũmire baba witũ njera nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa atekĩte, na mwena ũngĩ ũrahikia nĩgetha ũhonokie muoyo wakwa. Wiki ĩrĩkĩtie kũhĩtũka, niĩ ngoretwo ngĩkuona kwaria mana mĩena mĩingĩ mũno. Hatarĩ nganja ndagĩtarĩ, we nĩ ũrahe baba gĩtĩo kĩingĩ, no wona ũthiũ wakwa gakũrakaria. Rĩu ona niĩ ndĩmũtukanĩre mũno, gũtirĩ ũndũ ndĩranyita. Rĩu tareke ndingĩcenjia ũrĩa ndĩ, ndambirwo huana ũũ, na reke ngwĩre ũndũ ũtoĩ, o ithabu nĩ rĩrĩ mwĩkĩre warĩo. No we kwaria ma ndiũĩ ũrĩa ũkoragwo, ona ndiũĩ batiĩ gwetha nja ĩrĩkũ ithabu-inĩ rĩaku. Ndiũĩ mwena waku wa ma nĩ ũrĩkũ. Korwo rĩu ithuĩ tũtirĩ hamwe, na ningĩ korwo ithuĩ rĩu tũtihikanĩtie, ndingĩramaka ona hanini. We, no ũikare mũtũrĩre ũrĩa we ũrenda, ndingĩmaka. No rĩu nĩ tũhikanĩtie nawe, na no nginya ndokĩra mũthenya ngona ũthiũ waku. We njĩra batiĩ gũkuona na muonere ũrĩkũ? Batiĩ gũkuona na muonere ũyũ ndĩrakuona naguo, kana we rĩu nĩ gwĩtua? Please ndagũthaitha we njĩra, rĩu nĩ mwena ũrĩkũ waku ũkoragwo wĩ wa ma? Ndĩ shaitani. Na shaitani ndakoragwo na mwena ũmwe, na gĩtũmi gĩa ũkorwo ũkĩmenya nĩ tondũ wĩ mwega, na kuoguo we ndũkanjogothe. Niĩ ndĩ nyamũ na ndĩ mbere yaku, no korwo ũma nĩ ũragũtura na nĩ ũraigua hinya gwĩtĩkia ũguo, ũcio nĩ thĩna waku. Menya ũrĩa ũkũndirĩ naguo. Hatirĩ bata wa kũrehe icanjama mbere yakwa. Niĩ ndĩ gĩtoi, na nĩ niĩ ndakinyangire andũ na ngari, na ngĩtiga baba wanyu nĩ anyitwo, na ndĩrakũhikia, na ndĩ mũũru. We nĩ ũĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũru kũngĩra. Rĩu nĩ ndũgũ ĩno. Ĩno nĩ ndĩroka Ranjimata. Ndarĩ na ngũrani na mwarĩ wa nyina. Gũtiga nĩ ndacokia Ranjishwari gũkũ. Ndigithi njei we rĩu ũraria ũhoro wa ma. No nginya ũthiĩ ũcokie Ranjishwari gũkũ. Korwo nĩ niĩ ingĩuga ũthiĩ thutha wa thikũ nyinyi. Twaikaikara tũgũkorwo tũrĩ acerere.
thutha wa thikũ icio nyinyi nĩegũkorwo ahorerete. Wegĩa na wetereri. Niĩ ndiũĩ. Ndirona wĩ ũndũ mwega. Ona niĩ ndĩna wagagu nĩ tondũ wa Padmin. Tiraji shwari. Padmin ũrĩa arekua no athũkie ndũgũ citũ ciothe. Gũtirĩ watho wothe we arabuata. We arethondekera mawatho make. Ona nĩ haritũ kũmenya ũrĩa bangĩte gwĩka na Ramu. No hĩndĩ rĩu wakinya atarĩ nganja wĩ wa magegania. Kaĩ we wĩ mũrakaru? Kwaria ũhoro wa ma niĩ ngwendaga twambe twaranĩrie hanini, mwarĩ wa maitũ. Yo tũrĩte ũkomete mũkondoro-inĩ na rĩu ũrĩkomagĩra ũrĩrĩ. Wacenjia mũtũrĩre ta kũhinga kwa maitho. Nĩ wangenia. Ndoka gũkũ ndwamenyaga. Tondũ mũtũrĩre waku wendaga maũndũ manene ta maya. No kĩrimũ. Tawe rĩu kĩngĩciria ũndũ ta ũyũ. Rĩu we nĩwe wacogothire mũnene na niĩ ngĩrwo hoe mũhera. Niĩ ti atĩ nĩ ngũrekeire, kwoguo ndũgetue mwega kana ũthinyĩrĩrie nguonia ũrĩa ingĩgwĩka, nĩ waigua? We rĩu nĩ ũhikĩte gũkũ na ti wega kwarĩria mwanake ũrĩa ũkũhikania gũkũ na njĩra ĩtarĩ njega. Ũngĩonekana ũrĩ ũndũ mũru korwo nĩndakũgũtha na tawa mũtwe. Niĩ rĩu no ngorwo nyumĩte gĩcagi no ngoro yakwa rĩu nĩ nene gũkĩra mũndũ tawe wa taũni. We ndũkahuane ta ũrageria kũndisha, nĩ waigua? Nĩagũka kũnjĩtĩkia. Ramu! Njĩra madam. Ndoka gũkũ nĩgetha ngũteithie. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire bamĩrĩ-inĩ ĩno itũ. No we ndũkagerie kwĩyona ta wĩ mũndũ wa bata. We rĩu ndũngĩiganana na ithuĩ. Mwarĩ wa maitũ akuoyaga ta mũraika, no we nawe ũkĩmũgarũrũka o ta ngarĩ ikĩtio kiugo kĩa mbũri. Nĩguo tondũ mwarĩ guo nĩ atuĩkĩte mũirĩtu wa thamaki, nake mwarĩ wa maitũ ũrĩa nĩ Queen thaa ici we ũtuĩkĩte mũthoniwe. Kora rĩu nĩwe haha kwaria manye ndiramenya kana rĩu we angĩagũteithia na njĩra o ĩno. No ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ angĩakuonia kĩrathi gĩaku. Kũrĩ o ũguo ngombo tawe ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo ũndũ ona ũmwe mwega, tondũ ndũngĩiganana na kĩrathi kĩrĩa tũkoragwo. Rĩu njĩra ũndũ ũyũ we ũbangĩte rĩu kwa ihinda rĩigana atĩa? Rĩu kwaria ma madam, ona niĩ ndiranyita. Nĩkĩĩ kĩũru Ramu? We ndũgetigĩre ũndũ. We no ũnjĩre ũma, tondũ thaa ici tũrĩ mbarĩ tuhuanaine na my sister, no harĩa ndĩ style yakwa, kwoguo we no ũnjĩre. Madam we ũranyita na njĩra njũru, nguona we nĩ ũrahĩtia. Aya kĩreke tũkiuge ũyũ ũrarĩ mũbango wa Ngai, ona kana tũkiuge nĩ mũnyaka, no ũreciria atĩa?
Riu we ureciria mwari wa maitu ni agwitikira mwari waku tomo wa family itu? We ni ukuona tari heagwo gitio na wendo kiria gibatie kuya muiritu uria uhikite kuu. Korwo ni arendaga gwika uguo, niki kiracomire acoke kwa mami wao? Madam, nie nduire njikite undu wothe munene arendaga njike, na gutire hindi ndathie mugaru nake kana ngakorwo ngimuria kiuria. Turaria horo wa muturire wa muiritu wakwa. Madam, nie ndina ihoya kuriwe we korwo no warie na munene we kwahoteka no etikire Rani. Ati we wauga atia ati jaria na munene? Kwaria maramu we niwe wienjeire irima. We wanjira ati ndungiuria kiuria, na riu we uranjira ati ngoro ngiaraniria na mwari wa maitu. Etiguo we mugicagi na ndina uma ni uwi thimo iria yugaga mundu ethuaga haria arahota gwikinyira. We otoire wi ngombo, we urari muruti wa wira, mundu wa gweterera mushara nginya na ciringi 2 cia kugutha na muhuko we nduri. Na thaa ici we urarota uria ugukorwo raini-ini ya mamilionea. Onereke tugi ati mwari wa maitu ni atikirite mwari waku ta mutumia wa murio. Ta njira mwari waku uria murerete we ni wahota gukorwo na uhoti wa kuoya uigiririki? Ni ekuhota gukua murigo wa kurora family ya Rajiwati yothe? We ni ekuhota? We riu no onania no atuike muiritu mwega? Na we riu ni ekuhota gufuata mawatho o nginya unduri wa family iyo itu? Na hihi riu we ni ekuhota gufuata mitaratara yothe irumagirirwo na gitio gia family ino itu? Jokeria Ramu, mwari gwe no hoti wa kurumirira macio mothe? We agioka guku gwitu okite ari ta ngombo. No riu we riu ni ugwiciria ta we kuhota gukorwo agituika muiritu wa guku? We ni urona ta ekuhota kuoya wigiririki wothe wa family ya Rajiwati? Jokeria Ramu, ndirakuria, jokeria. Madam, nie ndina umarani we ni egubuata unduire wa guko kwanyu na hingie uigiririki ta muiritu wa kuu. Uma ni ati egicagi gutire kigeranio na kimwe riu kuu kiramuremaga, na ro uguo ona giki ni kigeranio ki mbere yake, na ni njui ekuhetuka na njira nene. Na nie riu no ngwirire ati gutire hindi agaconora mundu. Undu ucio ni nie riu ndirakwirira madam. Fafa, kareke mwendo wa riu ndekera ona itambite gukuria. Ni ndakorwo ngirira madamu undu. Kiriro kiriku? Nie ndamwira ati ni ugukorwo muiritu mwega wa nyumba iyo.
Jetagwo Padmin Singh Shakruat. Na niĩ rĩu ndirĩ magone kweheria maroro mothe, ona kana gĩko thĩinĩ wa nyũmba. Itokĩrĩirie gĩtĩ gĩakwa. Na mwarĩ wa maitũ atarĩ aracoka gũkũ. Gũtigĩrĩra andũ aya a gĩcagi nĩ maumĩte gũkũ gwitũ. Mwendwa anjĩrĩra atĩ nĩ ũkũhingia kĩĩranĩro kĩu nderĩra madam. Njĩra nĩ ũkũhingia. Ũhingie ũigĩrĩrĩki wothe ta mũirĩtu wa kũu. Na ũtigĩrĩre gĩtĩo na rĩtwa ona ũndũire nĩ waũrũmĩrĩra na ũhingie ũigĩrĩrĩki. Na ũtige andũ othe nĩ akenu. Njĩrĩra. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Mwaka wa 2015 nitwambĩrĩirie rugendo. Rugendo rwa kuhe andũ aitũ mũgambo. Nĩ tũkenaga mũno nĩ Inoro hĩndĩ megũtwarĩria. Inoro ikorwo mbere mũno. Waigua nĩ Inoro iga maũndũ mega mũno. Na rĩthiĩ na mbere o ũguo. Mweke ona gwata mũciĩ. Kenya yothe handũ ya rũma nĩ mwatwamũkĩrire. Ukoretwo ũrĩ gĩtugĩ kĩa bata nĩkĩo mweri ũyũ. Turagũkũngũĩra na tũgagũcokeria ngatho we mwĩroreri witũ. Miaka 10 ya makinya ma ũhotani, ikeno, motaro na mwago. Anguka naye. Naona nĩ wewe. Inoro TV. Happy birthday to you. Miaka 10 ya gũkenga tũrĩ hamwe. Na gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndire muthikagiriria na ndauga nginya hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Surprise! Surprise! Naftari gũkũ nĩ kuturi. Kwara atĩ mbona gĩthigithia. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town
nginya itura ria Bahati turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Okay. Ero riri iturora turimaga mbembe turimaga ngano turekira beacon ngano-ini na gaka ni kanya gaku ga kwigwatira mugunda mwega mugunda munoru. Nayo hura thimu namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Citizen Duke, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duke, the home of discount. Ukorwo ukiengage na sexual activity no muhaka murunaguo akorwo etikirite na nikio koraga ngina ona mutumia waku neragwo no withdraw consent auge ndana kuhe rutha wa munyita kia hinya ni ihitia mwanya na no giretie alternative dispute resolution ina yeragwo thini wa constitution na yeregetwo thini wa maundu makunyita na kia hinya. Ni ceceni ya Inoro TV.